Good morning, Kamau. Yes, morning. How are you? I'm very, very well and blessed. How is your Thursday morning? My Thursday morning is good. Mm-hmm. Oria kuhana. Mi ndatigire kugaga ni kuru. One. Ota gukumia muno nginya gutuike part of my life. Thina ndukumagio. Duka nende kuga ati kunyitanite muno. Acha. Sometimes rimwe nitu heaga thina ucio kanya ga gutawara meciria maitu na tukariga ni kuona hinya wa Ngai. Nikio twiraga Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa? Tucenjagia. Ngai agatũhe bũrũri mwega tukawananga. Ngai agatũhe ngoro cingĩgĩa thayũ na cigĩe wendani, no ngoro icio tugacima thayũ na tugacima wendani. Niguo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. God is good all the time. And all the time God is good. Joroge. Wina kamuhari kwaja. Stari turaingira Ndina kamuhari. Abete kamuhari tobe tuigwe kio kia Ngai. Kamuhari gau gatumwo rucine ruru. In fact gatumwo kuma kuria Olkalau Nyandarua County. Ni mundu kuga uyu ni wanyu Corporal Ben Jeraine. Gaciria CPR Corporal. Gaciria na muforithi. Corporal Ben Jeraine kuma Olkalau Nyandarua County. Atwira tuthome thimo 29. Niguo. Muhari wa 11. Yugaga atiriri. Mundu mukigu aitururaga marakara make mothe. No mundu mugi aikaraga amarigereirie akahorera. Mundu mukigu aitururaga marakara make mothe. No mundu mugi ni ahingagiriria aikaraga amarigereirie akahorera. Mundu mugi ndaitururaga marakara make mothe amathimaga ta ndawa. Kanini. No mundu mukigu mothe amaitururaga agathia kagera ngero agacoka kwirira. Icio ni thimo cigana? Ni thimo 29 muhari wa 11 njokere o ringi. Thimo 29 muhari wa 11 mundu mukigu na ndugukirigwo mukigu aitururaga marakara make mothe. No mundu mugi aikaraga amarigereirie akahorera. Uyu ni wanyu Corporal Ben Jeraine from Olkalau Nyandarua County. Kamau gatheti cito cieri iratuonia uria turekire muthenya wa ira toni ithuĩ a Kenya ati andu maimite bũrũri wa nanja marokire mareka maundu mayo rona koguo ni ithuĩ o niguo ithuĩ tuhana na ni ngwenda twĩyũria atiriri Kamau na gĩkĩ kana wĩ muteti kana wĩ mutangathi kana wĩ mu Kenya kana wĩ oira ũrĩa ũtaga kana wĩ muthigari ni twĩyũria atiriri Kamau wainũka hwaĩ-inĩ ri nĩ ũndũ wa ũrĩa watinda ũgĩka ri kana nĩ ũrĩa wĩkĩte ri how do you feel? Noiguaga no watinda wega, noiguaga no waruta wera, noiguaga no waka bũrũri, noiguaga no wathondeka harĩa hararĩ hathuku, kana nĩ gũthũkia ũthũkagia. Ngathĩti ĩratwĩra chaos, day of chaos, death, you understand? Nene gĩgatwĩra day of chaos, shutdown. Ira kũrarĩ bũrũri maita merĩ. Gwĩ bũrũri ũrarĩ na ngahĩ ici na maandamano mayorona na gwĩ kũndũ kũrarĩ kũhoreru. Ona gwĩ kũndũ kũrarĩ na ngũĩ kana kũrarĩ na mĩgomo, no andũ nĩ gũthaka marathakaga mbanya. Takuria tarugera nyiriri neba etata gate kurugana kamba weta gwatia ketuge ne kuririkana no aya mago mari ici ni ndereba kuria nyire mago mari o matinathie gweka mitugo no rekirwo kuria kugea gwakia miaki na kuhura andu na mahiga okira marekire no kugoma maraikara handu hamwe ruto uyu ni kurugara rugana mukanda ni marathaka nginya volleyball stage ni ya Nanyuki na ya Nyeri na ni kama no support haha no support tondu kugoma na kwiyumiria na kuga ni murahinyiririo ri no utikire guthukangio ri I have no problem uyu nake no wanyitwo no uyu nyitwo mashati uyu ni mwanake kana ni njamba njethi ya hurio kuria Mombasa ni muborithi aya bicio ngena ne ya Homa Bay uyu atwara tairie kamumbio na kora mbere ni vekite ni maigite mahiga bara ino ya mbere bicio ne atumia ere maturitie andu barabara kuria Githii mena thaburi etari kindu no bicio ya meini hau rugongo ri ni ngari ya mundu Njoroge urethiagira make irahithukirwo ni nyana keci haria Murorongo iraikio mwaki na nongerera nitangari ima Mombasa iragira gicuke Nairobi tondu hani Murorongo na Murorongo ni ritonyero ya kuma Mombasa uthi Western Kenya uturakirwo andu mugwanja kurigana na ripoti ati andu mugwanja ni maroragirwo na ngenge muno maragurario aciari ni undu wa gwitigira ri tutinarekereria ciana ithie cukuru muthenya wa ira biashara nyingi ira ni cirahingirwo ndona andu metagwo Kepsa
ndamona makiuga ira nĩ twatema bilioni ma mbeca ngari nyingĩ cia matatũ itinaumĩra bara ndereba cia marori matinathiĩ barabara nĩ tondũ wa Kenya maraiga ati ni maraiga kurari na ni ndo wa mugomo ucio rari ko kana maandamano mocio rari ko no maranega ni ndo wa thogora wa maguta kuongerereka na guthi gwikithio igeranio ire turonire ni cirambire kurugamirio ni irarugamirio ngo cia ikurarugamirio hwaine muno mabangite ni mekugoma na turakirwo county 20 nicio irakire na maandamano muthenya wa ira kana ngai haici na minister wa mathini ma bũrũri Professor Kithure Kindiki arauga andu ni mekunyitwo afangia maandamano maya athukangia aido arehingo ici cia muthenya wa ira minister arauga mekugirwo umwe thutha wa ũrĩa ũngĩ kurona ni atirĩ kama utatena mabũrũri merĩ two contrasting images emerged from the ashes of the chaos yesterday to provide a remarkable commentary of two worlds of a country teetering from the precipice, one where the rule of law and order carried the day and the other where civil disobedience disrupted economies and livelihoods, even brought lives to a violent end. Ira turari na mabũrũri merĩ bũrũri urari na ngaheha na bũrũri urari na thayũ na kundu watho rumagirirwo county 20 nicio cirari na ngaheha tukoragwo county 47 ugo county 27 utira na maundu maya he kumwe watho rarumirirwo na andu makerutira maira ma uria kwagireire na kuo kuria kungene kuhea kuraheaga undu uria urakioneka gatheti ya The Standard ni nyanake kuria Kisii Kilgoris Highway na makia mwaki bara no menye bara no iricoke thondekwo no nginya na ikuthira mbia ikuthira mbeca ici citu ici turanegana ati ni irahuthikana kana kuna thogora wi iguru ri riu mungirurungana ri na mutigwatie mwaki na muticineri mutingiguo no muiguo riu ira tauni nyingi ni ciahingwo na kuratuika ati kwi thirikari ni irakomborete mikora ya kuhura andu azimio mathie ka mukunji nikio matanathie mucemanio ka mukunji ati kwi mikora irakomboretwo ni andu anene thirikari-ini irehe ngahia kana chaos riu Raila Odinga ndona akiuga maandamano bado no guthi na mbere ne gwetana mururumo wa gatatu wa maandamano nigetha nona kidekira ndakaria ri property destroyed in most towns as thugs went on looting spree mundu duka yaku kamau duka igoke gatharikirwo taru ndona supermarket na duka no menye korogo yandikite andu tatajiro giko oluti goko tungiroka ku na nikio kuona taru hare ya murorongo ri to marathukirie expressway ri Jubilee ndegenyitanira maundu ta macio Jubilee no ya kanini kega niraregire ndaririkana kijira ira guku matingitekera guthi guthukia kira marakire kama ni tumachuite tulita a Kenya gukorwo na maandamano acha nitumachuite toria ndonire kuria kwa Julius Malema no rikana South Africa ri maraina maandamano andu acio marugamirwo ni thigari magithimo rurite magicoka mundu akiinuka na kiria mekwendaga kugari ni keiguo ne tutigeti itheruka riu ri ithaa ria thagire tukona jamba clinic officer itago Dennis Githoi tuko tukirora ati thiku ici morakora ati andu ingi marathie thibitari wathimwo gucikiro kironeka no oria mundu ucio kamuria arakwira arira ndagitari ni mwiri wakwa nduri sawa no nathimwo na arorwo gucikiro kironeka iretwo general malaise good nani tui kuri account ya Murang'a tukorona mumbunge wa account ya Murang'a Betty Jeremiah neguka nigetha tucire maundu matiganite moria maundu maria gari ura Murang'a na guko bururi-ini na ndire na uru de mwega wewe mwega de mwega na tara the last word rugongo rwanyu rwi thayu gwitu gwi thayu na ithu tutingithukia gitwe gitwe haria mai mageraga tutingiunjuga tondu turamenya aria mekienda waru ni maribatara mai tondu ithu turi akienda ri mungiunjuga rugongo mungiuka kuihenya mungirigwo gwathia atia nuria tungiambata karima ke hau to live is to suffer gutura ni kunyamarika to survive is to find some meaning in the suffering na ungenda gutura wega ri kana gutura ri guturo ni kumenya ati thiini wa kunyamarika guku ri ni gwaki to live is to suffer koguo gutire maisha mega ona ri ndukana heni ni mundu ati kwi maisha mega ona gitonga no the rich also cry haya tuthomere mohoro thank you
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga nĩ okĩrĩire thirikari akiuga atĩ nĩyo ĩrehete nyanake kana ĩrarehete nyanake iria cirabangĩte ngero kana iratabanirie ngero na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ itemi-inĩ rĩa gũcora mbica ya arũrũngani ake nĩ ta Eddie Ngũĩ. Raila Odinga no orotete thirikari akiuga atĩ nĩ yathĩte maabitha a borithi mahũthĩre hinya mũkĩrũku makĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri ake igeria-inĩ rĩa kũmaguoyohia. Ĩndĩ nĩ anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthingithia wendi wao wa gũtigĩrĩra atĩ wathani wa President William Ruto nĩ wamathikĩrĩria. Wairũ wa Nyambura mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji nĩkuo Raila Odinga arabangĩte gũtongoria mbatu-inĩ ng'ima ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũtambia ndũmĩrĩri ya kũng'athĩria thirikari mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ĩndĩ maabitha borithi mahũthĩrĩte ndogo ya gũita maithori kũng'ethanĩra na andũ arĩa mageretie gũkinya mũcemanio-inĩ ũyũ. No Odinga rĩu augĩte atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa makinyĩte kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji ona ti arũmĩrĩri ake, ĩndĩ nĩ nyanake cirehetwo nĩ thirikari gũtuthũra wagagu, kũguraria andũ na gũthũkangia indo cia mũingĩ nĩguo mbica ya kũmũkuruhanagia na ũthũkangia ĩtenderio. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Scores of protesters have been arrested for participating in an exercise that is clearly protected by our constitution. As usual, it is the police maiming and killing the people. Odinga anyitĩrĩire atĩ wanangi mũingĩ ũrĩa ũtabanĩtio kũndũ gũtiganĩte ũkinyanĩirio nĩ andũ mena irathimo cia thirikari na magitĩrĩtwo nĩ maabitha a borithi makĩruta waganu ũyũ. Odinga augĩte atĩ arũmĩrĩri ake nĩ endi thayũ na maumĩraga o kũmũthikĩrĩria magacoka makainũka ta maita merĩ rĩrĩa acemanĩtie nao kiumia gĩkĩ, na arongerera atĩ no nginya Akenya meyũrie nĩkĩĩ kĩratũma thayũ ũhagũke o rĩrĩa borithi matonyerera mĩcemanio yao. Slowly, ours is degenerating into a police state. We must not allow it to happen to our country again. We have always said that these meetings remain peaceful until police decide to break them up with bullets and tear gas. Kũgitĩra arũmĩrĩri ake na kũrũgamia wanangi wa indo cia mũingĩ, Odinga nĩ atĩrĩtie mĩhang'o ya kũng'athĩria thirikari mũthenya wa gatatũ, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ti kũguoyohio we na arũmĩrĩri ake maguoyohetio, no megũcoka metha-inĩ kwarĩra mũbango wa ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kũng'athĩria thirikari na matikũhũmũka nginya ũtongoria wa President William Ruto ũmathikĩrĩrie. People are determined to decide for themselves how they are going to shape their day to lives, and now that they have been abandoned by their leaders. People have come out even in the most remote parts of the country to express their displeasure with the Ruto regime. The message is out loudly and clearly that Kenyans are tired. Watu wamechoka. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition magĩthugunda ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũtambia ndũmĩrĩri ya kũng'athĩria wathani wa President William Ruto, honge cia ũgitĩri cinyitĩrĩire atĩ cikahũthĩra hinya ũrĩa wagĩrĩire kũringana na watho kũng'ethanĩra na mũtaratara o wothe ũrĩa ũngĩrĩkĩrĩria na nguraro, ikuũ kana wanangi wa indo cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Borithi mwena wa Kangemi nĩ mamũrĩkĩtwo thutha wa gũikia ndogo ya gũita maithori thĩinĩ wa cukuru ya mũthingi ya Kĩhũmbo-inĩ. Makĩria ma arutwo 30 makĩhanyũkio thibitarĩ marĩ na nguraro na angĩ kũremwo nĩ kũhihia. Borithi maraikirie ndogo ĩno hĩndĩ ya makĩng'ethanagĩra na arũrũngani arĩa maratetia kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre. Maswatia wa mũrĩithi mwandĩki wa mohoro nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Mathomo nĩ mathararire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhũmbo-inĩ Kangemi
thutha wa ndogo ya gũita maithori gũikio thukuru-inĩ ũcio na kũrwaria arutwo. Hizi maandamano yote yanatuharibia watoto hata wasomi vizuri juu ya maandamano. Watupenda peace. Watupea peace. Tuko na watoto kwa shule na wanakuja kuharibu mpaka shule. Tumetoka na hao wote wawili. Ngari cia gũtangĩkĩra arwaru a hi na hi ikũingĩraga thukuru-inĩ ũyũ ĩmwe thutha wa ĩngĩ, kũrĩa arutwo matanyibaire 30 mabanyũkirio thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Aciari makĩthara ciana ciao kuma ũgwati-inĩ ũrĩa ũkũmakũrĩire maitho. Atwarithia a bikibiki nao mauma Cemba kũthara ciana iria ciĩbĩirwo na aciari ao gũciteng'eria thibitarĩ. Makinya manini kuma thukuru-inĩ wa Kĩhũmbo-inĩ barabara-inĩ ya Waiyaki, mibango ya ũkui ithararire thutha wa arũrũngani gwakia mĩaki barabara-inĩ ĩno na kũbingĩrĩria ngari itikabĩtũke. Maobitha ma borithi mabũthĩrire ndogo ya gũita maithori kũburuja arũrũngani aya, ũndũ ũrĩa uma ta mũthako wa kwĩbithanĩra, amu arũrũngani aya na maobitha a borithi mekũthiũrũrũkanaga daraca-inĩ ya Kangemi maikĩrio mathiga nao magaikia ndogo ya kũruta maithori. Matũra-inĩ ma Westlands na Kawangware, maobitha ma borithi matinda marĩ maitho kũburuja tũkundi tũnini tũrĩa tũngĩũmba kũgirĩrĩria kwĩbĩrĩria kwa mĩrũrũngano. Kũbingwo kwa barabara ya Waiyaki kumana na mũrũrũngano to hathara yiki kĩrotereire kũrĩ onjoria, amu nĩ nginya arĩa mauma thĩinĩ wao wa mĩbango ya o mũthenya na ona kũthararia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kangemi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi. Andũ 6 marerĩkana kũhũrwo rithathi na kũragwo taũni-inĩ cia Mlolongo, Kitengela na Emali mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira. 3 maroragirwo taũni-inĩ ya Mlolongo hĩndĩ ya kũng'ethanĩrwo nao mĩrũrũngano-inĩ gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani arĩa marahingire barabara ya expressway na gũcũngĩrĩria ũthũkangia mũnene na kũharagania mĩhang'o ya ũkui. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ riboti na makĩria. Mahiga tĩri na cuma iria ciaraganĩte barabara-inĩ ya Nairobi Expressway taũni-inĩ ya Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos nĩ kĩonereria kĩa ũthũkangia ũrĩa ũhanĩkĩte thutha wa arũrũngani gũkĩria njano na kwerekeria mathire mao barabara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na taũni ya Westlands. Kwa makĩria ya mathaa 5 maabitha a borithi mauma na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũharagania kĩrĩndĩ kĩa arũrũngani arĩa mahiũkĩtie rĩtana rĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga rĩa kũrũrũngana gũtetia kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Maũndũ mathũkire thutha wa ũmwe wa arũrũngani kwĩrĩkana kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi na gũcũngĩrĩria barabara ĩno kũhingwo kwa ihinda na mĩaki gwakio. Thutha ũcio andũ angĩ erĩ mahũrwo rithathi gacagaca-inĩ ona gũkua na gwakĩrĩria mĩrũrũngano na makĩria maabitha a borithi hinya arĩa metirie ũteithio wa maabitha makĩria kuma kaunti-inĩ cia Nairobi na Machakos. Mahũa ma kũgemia barabara ĩno, mĩgĩko ya kũgayania barabara ya Mombatha na ĩno ya expressway itinerica gũthũkangio nĩ arũrũngani arĩa macokire gwakia mĩaki makĩria na matĩna na kũharagania mĩhang'o ya ũkui na ũthii. Nyara ya mura kũndũ kũingĩ cacini na rĩu ndathia thiriba nĩkuo rĩngĩ ndwaraga ũguo. Rĩu kuma thaa 3:30 nyuma harĩa City Cabanas na kinya thaa ici ndĩ haha no nyambire kũhithana kũrĩa. Thirikari nĩ yeka wega mũno gũtũrehera thirikari. Nimesimama from pale Katani Road kuanzia saa 4. Sasa ndio tunapata kufika Mlolongo. So imekuwa tu mess the whole day. So we just hope tunaambia tu wa Kenya to maintain peace. Kama ni demonstrations tufanye tu peacefully. Tuache kuharibu mali ya watu. Kuma na mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ĩno, athii aingĩ magĩtĩria thabarĩ ciao na amwe magĩcaria njĩra ingĩ cia gũthiĩra. Ngari ĩmwe ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya maabitha a borithi nĩ mũndirio mwaki hĩndĩ ya mũng'ethanĩro na arũrũngani rĩrĩa maabitha a borithi macokire na hinya mũingĩ na gũthararia arũrũngani makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. Indo cia mũigana ũtarĩ ũrakũrĩkana nĩcio ithũkangĩtio na gũcũngĩrĩria wanangĩki mũnene barabara-inĩ ĩno ĩrĩa thirĩ wayo ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩhwo. Andũ
Andu angĩ marerikana kũhũrwo rithathi na kũragwo taũni-inĩ ya Kitengela na ũngĩ ũmwe kũragĩrwo taũni-inĩ ya Emali. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ atĩ nakuo kũrĩa mwena wa Kĩbĩra akwĩrwo 10 nĩ manyitĩtwo makĩgwetania na ciĩko cia ũici, na icio tũkũmenyithia nĩ Njega Mbũi twaikĩria twacokereria. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Ngwĩhoka ciugo cia mami nĩ igũkinyanĩra. Ũhiki ũyũ ũrogamio nĩguo ũhikie Prachi. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Makĩria ma ekwĩrwo 10 nĩ manyitĩtwo matũũra-inĩ matiganĩte ma Kĩbĩra makĩgwetanio na ciĩko cia ũici na kwagagia mũingĩ metuĩte arũrũngani. Maobitha a borithi maratindire makĩhĩtana na nyanake iria iragagagia athii a magũrũ na matereba barabara-inĩ iria ithũrũrũkĩirie mwena ũcio wa Kĩbĩra. Njega Mbũi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ warĩ na riboti ĩno makĩria. Thainya Kĩbĩra kaunti ya Nairobi, maobitha borithi magikinya kuhoreria na kugiria arũrũngani arĩa mauma na matanya ma gũthiĩ taũni ya Nairobi marorete Ngong Road. Na thutha wao gũikara cemba kũgethanĩra na ũrĩa wothe wĩna mageria ma kũhĩtũka, arũrũngani aya makahũthĩra wara na handũ ha kũgera barabara ta ũrĩa ũkoretwo wĩ mũtugo makagera njĩra ya reri. Borici na mwene mbũri ĩno nĩ amwe arĩa mekorete gatagatĩ ka arũrũngani aya, kĩhanyũkio na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo itigekore moko-inĩ ma nyanake iria ikũhĩtũkaga na kĩrĩa gĩothe macemania nakĩo. Thutha wao gũkinya barabara ya Mbagathi, rũrũngano ũgacenjia na gũtuĩka njama ya kũiya ngari ĩno mũthemba wa Subaru, mwene agĩtigwo atarĩ na wĩki tiga kũreka maiye kĩrĩa gĩothe marenda mamweherere. Na thutha wa kũrĩkania neyo magetha ngari ĩngĩ mangĩhithũkĩra, no rita rĩrĩ makona ngari ĩrĩa tũrĩ maihũirwo nĩ ũrũme na marakara magatũrũgamia. Pinya gari. Pinya. No ona tũtarũgamĩte, mwanake ũyũ aroneka akĩgũtha ndereba na cuba nĩguo ndagathiĩ handũ, no ĩkagirĩrĩrio nĩ gĩcicio kĩa mbere. Ciĩko ta ici cia ngari kũiywo na ehĩtũkĩri gũborwo kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo nĩcio icũngĩrĩirie maobitha borithi kuma Rang'ata gũtabania mũngũrũrio mũhiũ wa kũhĩtana na nyanake ici. Othe makarigicĩrio mũgũnda-inĩ ũyũ barabara-inĩ ya Mbagathi, na arĩa thikũ ciao igũkinyĩte 40 matinahota gũkorwo marũga rũthingo-inĩ rũrũ tiga o mehithire mbembe-inĩ ici, ũrĩa manyitirwo ũmwe kwa ũmwe ta gĩtono, na angĩ makiumĩra magĩciria matikũmenywo nĩ maobitha a borithi makanyitwo. Songeni kidogo hapa. Na taya manyitĩtwo na thimũ ithatũ iria maugĩte nĩ ciao, no thutha wacio kũhorio na makorio magwatie makoneka matiũĩ ona kũrĩa igwatagĩrio.
Cira hamwe no thuthuria makiria uguthie gutwithanirio ceceni ya borithi ya Lang'ata. Mururungano cungiriirie nditimurano nene gatagati ka rurungani na maofitha a borithi kiuria kinene kiri thayu wa aria me mururungano-ini no kuona kwina moete kanya ga gukorwo makigetha kundu matarahandite. Ngiribotera Inooro TV kuma Kibera County ya Nairobi, Stago Jenga Wabui. Nwega muno Jenga wa Wabui ndu wa riboti iyo yaku iria yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri iria thinashara na nikuga mohoro magikoma mukirona cihanda thaa 3 cia rucini. Mundu gwitwo Bishop Mwayu hara Jesus wina geithika muno na ugethiria Apostle Kiongo ucoke mundu gwitwo Gratom kana chairman wa kuria muthifari wa kuria Kiambu geithika ndona ndumiriri yaku na ndake na muno Samuel Jago wa Nyambura na ugethiria mamwanyu wa Radio Maria kuria Kamahedu thengio muno ndona ndumiriri yaku. MCA wa kuria Konyo gwitwo Kamiru wa St Mary geithika muno ndona ndumiriri yaku. Mundu ngirona ndumiriri yake ni mundu gwitwo Naiserian ni muthigari wa traffic na njiro na keira kuria ni aronire kanyoni wa ng'ethe aranjira no arahonia nguraro. Pole sana mundu gwitwo Naiserian maundu makoraga muri hindira wira-ini wanyu ni muthigari wa traffic. Mundu cha uswa sabasaba geithika mathinikaro kwa kagwathe geithikiro hau na mundu to Gregory Mushiri we haria ahadi ona ni ndakwona ndona ndumiriri yaku andu ari Facebook nigetha njoke thie mwenologi nigetha negere Kamau Kanya ngohutia mundu ogwitwo Steven Githenya waka mune Peter Maina wa Kenya Builders Gure wa mugo mundu gwitwo Magi wako Mucharity Jerry we Maua na mundu gwitwo Maina wa Cherish Computers Timothy Kamauna Sos Peterson Guresi geithika muno ikuria gacocco na mundu gwitwo Gerard Gakuo na giciri waka muranyo the geithika itegucagurwo na una mundu wothe haria hothe ori gakwira good morning ndake mwe na nuthu ndimenegere my colleague Kamau of Kang'ethe. Thank you muno goko toka wa rure nderwo jara hore wa Keiro wa Murera MC Kefa Kinyozi Naivasha Kahio wa Saiba gura wathe kana Bishop Samuel Mwangi gige kana food wa thitima ni mundu reto Dan mukurino wa kuria Kiandu Tuthika ni mwe wale matuma message mari andu abere MC Majipia rajira Eldoret matiumaga Inooro meroragira Inooro throughout he mundu rauga etagwa de Mairo Kengori arauga nigua kieha muno haria magumu ni undu wa mundu ucio ragutha screen ya ngari na shufa arauga ucio ni mutoi. Mundu ucio ngiwoka guku ni mundu uretwa Wandura ari kuria Kangema Murang'a aranjira Kangema gwi thayu rekethie gwa 22488 guku ndakora mundu ugwitwo darauga ritwa no arauga ati street lights cia Teto wa Magana ni thuku no ndumatheri ekuo Teto wa Magana street lights kuratuika ni thuku magithondekerwo no makene wa mutonya kuma Ndei arauga maandamano ma Kenya ni wici na wanangi akauga nitukwendwa tugimare na twicirie keri ni wa mutonya kuma Ndei ndatiga sekondi 15 thome ya Beti Muturi kuma Toro Ruiro arauga rahurirwa andu wa Toro maigwe magatheti ma Inooro TV mundu gerauga etagwo Amos Jenga ni ndereba wa miaka 29 experience na arauga hi serikali ni ndona uria uroiga mundu ugwitwo Amos Jenga ndingihota guthoma pio ciugo icio ciaku uguo rabatithia thirikari iria ikuo hau tutikunyitanira nawe Jenga. Irogo wako gegerekia na kirauga maandamano ma muthenya wa ira mamuririkania miaka-ini ya 1990s makirwirira kweherio gwa gacibau ga 2A nigetha bururi uyu ugie na ciama nyingi cia kioteti. Hindi iyo niki kiarwagirwo ni wa no maundu ma mari okuo marwagira riri section 2A eripirwo nigetha kugia ciama nyingi tondu ndio kwari kiama kimwe tu gietagwo kiama gia KANU kuringana na uria Irogo wako giandika. Okay. Mundu wothe na woni wake no wega guthikagiriria kana kuthikagiriria woni wa mundu wothe rira tabetikirie Kamau gwicokereria tondu ni I'm disappointed. I'm disappointed as a Kenyan. I feel disappointed. Ugana mundu raiga ati kurari kwega irari I'm disappointed. Kana na tutige kugaga atiri Kamau ati weko ura support thirikari kana weko we wa Azimio. Violence has no name. Reke tucokererie na gatheti nigetha to inform to entertain na to educate yes twarikio guo ri tuinoke witekeria wa Kang'ethe
aria na Mheshimiwa Betty Maina twarikia na Mheshimiwa Betty Maina ri twaria na Dennis Githoi wa haria ri handagitari muiru twarikia uguo ri twete kimuri moke maingire ithio tuthie editorio tuma editorio ri Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu wa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba ni twabikiwa. Tweria tafarira ikarago kiroraga maundu maria marabatarania niguo mundu atonye tafarira-ini ya waki wa nyumba niguo gutigirira ni urahingia maundu mothe. Ora star 832 hash kanosherere www.bomayangu.go.ke ushoke wekere shiringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Zoea kujitreat. Zoea kampani yako. Jipende. Unaangalia mfuko kuna 200. Unashanga utafanyia nini? Usave ama ujibonde. Saa hizo ni saa 8 kajua kamewaka. We naye ni nani? Unafika kwa Manjeri, unaitisha choma yako moja hatari. Unakula unashiba. Alafu kabriz kana kupiga. Ukishashiba ndio unajua maisha Ulaya. Na kuambia una nice yako yote. Jipende Morio. Dial star 811 star 281 hash to get Jipende. Riu nitoke ruta wira uyu twaurikia ri tuthie editorio tuthiete matemo thaa imwe thaa ithatu wathire ku njera-ini citu aria menjera matwire gukoragwo atia nigetha uria ukarokio rucio ri akorwo at least ena kuru uria njera gukoragwo ni gubatara karamu ndikwenda karamu ndukwenda karamu ndikwenda karamu okay muthe ndikwenda karamu thank you in advance ni sawa rĩrĩa ũkabatara rĩ nona gaku ndũngĩikia hau nĩ ũrandutĩra tũrĩa ũikĩtie harĩa gaku nona ũikĩtie nona gaku ũraruta na gũkũ thĩinĩ harĩa ũikagia thendi nona gaku ũrandutĩra haha ngwendaga ũkene ngwendaga ũrĩa ũngĩkena gũtirĩ thĩna no mbica ici cia hao no ngĩka atĩa rĩ citingĩgũkenia no tũreke twambe tũrĩa mwĩroreire kũratindire ira mũthenya wa ira tũracoreirwo mbica igĩrĩ cia mabũrũri merĩ bũrũri-inĩ ũmwe bũrũri ũmwe kũrarĩ na watho na kũrũmĩrĩrwo kwa watho na bũrũri ũngĩ kũrarĩ na kĩndũ kĩretwo civil disobedience kana kwagarara watho na gũthũkangia kwa indo cia mũingĩ na gũthũkangia uchumi wa bũrũri wa Kenya. Reke tuone kĩmwe kĩa indo iria cirathũkangirio. Ĩno nĩ ngari ya mũndũ ũrethiagĩra mĩhang'o yake arakora nyana keici harĩa Mũrorongo maramĩmundia mwaki ĩramba ĩrahũrwo na thũi thũi nĩ ihiga ĩracoka ĩracinwo tarĩ nona mwanake haha nyitĩte mahiga ndamuona uyu na t-shirt ya green ruo yangĩhĩtia ro no rathira ngari no ri rangĩrisha riu ri ira ri turerwo nĩ kuoragwo kana gwakua andu megũkinya 7 na angĩ aingĩ mũno nĩ maraguraririo me thibitarĩ cukuru ira cirarĩ hinge imwe tondu niĩ ndĩ ta mũciari Njoroge no njigue guoya tondu no imagine mwana waku akorerire iondo ta ici agĩthiĩ cukuru kana akiuma cukuru gũtirĩ mũciari ũngĩenda kuona mwana wake handũ ta haha
koguo aciari ingĩ maretigira kũrokia ciana thukuru mũthenya wa ira. Tawona nĩ twana kondo tukuru turonire thukuru kĩrĩa kinyĩrĩte ciana ithuĩ tionire tia ngasi kinyĩte thukuru thĩinĩ kũndũ gwĩ ciana koguo nyingĩ nĩ irahingĩtwo no rĩu kũrĩa kũrathomagwo ta kĩhumbu-inĩ primary ha kĩbĩra gĩkangemirĩ ciana ino nĩ ciahutio nĩ tia ngasi. Biacara nyingĩ nĩ irakĩhingĩrwo na nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga mbica kũrĩa kũrahingĩtwo biacara tondũ ona niĩ ndingĩhingũra nduka yakwa yũkeborwo na hathara yo gũthiĩ ndĩika. Haya kũkũ nĩ kũrĩ na gũtharara kwa sekta ya ũkui kũrĩa tũrona matatũ andũ arĩa makuaga marori ma mĩrigo kana marori ma turera nĩ marahingĩte ngari ciao mĩciĩ matinacirehe bara makĩgwatia kana makiuga ti kwĩgwatia makiuga kwĩna mĩrũrũngano na ningĩ atĩ thogora wa maguta nĩ muongerere na kũregana na kĩgeranio gĩkĩ marekithio nĩ NTSA ona ũtuka nĩ tũronete ũhoro ũcio wamba kũrũgamio. Kaunti cigana cia maandamano ira kwatuĩka kũringana na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki kaunti 20 nĩ kũrarĩ na ngahĩha. Reke tuone mbica ci hau kĩanda cia kũmwe gwa kũrĩa kũrarĩ na maandamano twanjĩrĩrie na kaunti ya Kisii tũrona mũthuri na mũtumia maikarĩte barabara gatagatĩ thutha wao gwakĩtio mwaki na gũkaigwo mahiga bara ĩkahingwo no manyitĩte thaburia. Ũyũ aya ti atumia erĩ nĩ atumia erĩ ngonete tarĩ atumia erĩ no angĩkorwo he mũthuri rĩ ino akorwo nĩ mwana atumia erĩ no I stand guided tarĩ atumia tondũ ũyũ erĩ mena irinda handũ ha makorwo me nyũmba magĩtherũkĩria ciana marigũ na gĩthii kwĩ marigũ mona wega moke na thaburia bara mamĩonania atĩ ndĩrĩ kĩndũ ta kũrĩra mararĩra. Mbica ĩyo ĩngĩ nĩ mwanake ũtindĩkĩte taĩri nene mũno ta ya rori kana itinga na taĩri ĩno yathi kũmundio ndĩnathi gũthondeka akara yathi gũthondeka nginyĩra yathi kũmundio mwaki. Mbica ĩyo ĩngĩ nĩ mwanake gũkahwo gũkũ nĩ kwĩtwo gũkahwo anyitĩirwo haha makano aragerera igũrũ aragerera igũrũ kũrĩa Nyĩrĩ naku no kũrarĩ maandamano nĩ na Nyĩrĩ reke tũtheke Kamau ũyũ nĩ mũthuri na ararũga arũgĩte kũrũga nĩ kũhiũrĩria arahiũrĩrio ndikani yetagwo juu yarĩ ya gũikia mũbira kana mbanya ĩno ya kũrũga na mũkwa ndirarikana ũrĩa yetagwo mũndũ ũngĩririkana kũrũga na mũkwa gwetagwo atĩa tũrĩa nini no atũririkanie. Page 2 na page 3 no mbica cia kũndũ gũtiganĩte cia maandamano ĩrĩa harĩ igũrũ mũno nĩ barabara ĩno njerũ ĩtagwo expressway ũrĩa ĩrathũkangirio hĩndĩ ya maandamano ma mũthenya wa ira na ngakũrĩa Gĩthii kwĩna maandamano mũno Gĩthii mena rĩrĩ mena gakĩrĩa korũrũ tondũ maandamano ma Gĩthii na ma Mlolongo ira maina kados korũrũ ti kawaida. Aya rĩu icio nĩcio mbica no tarakada nyitĩtwo haha nĩ maabitha a borithi no mĩona haha mbica page 2 ũyũ ũratwarwo ngari-inĩ page 2 ucio ũraikio ngari-inĩ no ucio ũraikio ngari-inĩ no ũrĩa nyitĩtwo ndakĩnyitĩirwo na haha kĩrĩa nĩ njeki mũgũthe njeki mũhũre njeki nĩgetha ingĩre kũu thĩinĩ akĩingĩra kũu thĩinĩ hutagia thĩ he ũngĩracokeria thigari rĩrĩ tia gas aracokia mũkebe. Haya ũngĩthiĩ page 4 nĩ twekĩrĩrwo mbica ya kaunti iria cirĩ na maandamano mũthenya wa ira hena mabu ya bũrũri hau gũkũ gũtune rĩ nĩ kũrĩa kũrarĩ na maandamano nĩ wega tũkĩre mwĩroreri nĩkũ twanjĩtio harĩa rũgongo Trans Nzoia gũkorwo kwa Natembea nĩguo kwa gavana Natembea Kakamega kuni kwa Ferdinand Barasa Busia nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Otuoma nĩguo Siaya nĩ kwa mũndũ gwĩtwo James Orengo Kisumu kuni kwa Nyang'nyong Homa Bay nĩ kwa Gladys Wanga Migori nĩ kwa ũrĩa etagwo atĩ ũrĩa watuĩkire ũrĩa warĩ kuo Nyaribo etagwo Nyaribo Migori nĩ kwa Ochilo Ayako. Haya Gĩthii nĩ kwa Simba Arati no ngĩrora rĩ nginya hau twakinya Gĩthii rĩ kaunti icio ciothe rĩ icokanĩrĩire gakona-inĩ Nyanza ngĩrora Siaya Kisumu Homa Bay Migori na Nyamira na Kisii iyo nĩyo Nyanza iyo nĩyo the Nyanza ĩrĩa etagwo Nyanza. Haya hena Kisii o hau haya tũke Naikuru nakuo nĩ kũrarĩ maandamano Kajiado Nairobi Machakos Mombasa Kilifi Makueni Kirinyaga Nyeri Meru na Laikipia. Haya rĩu tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ nĩ kũrarĩ gũthio mũcemanio ka Mũkũnji no mũcemanio ũcio ũratĩrio tondũ atĩ kwĩna ndeto cia intelligence cirakinyĩire andũ Azimio marerwo kwĩ andũ makomboretwo nĩ thirikari muoka gũkũ mamũhũre
kwe nyanake atire hetwa mbeca ni andu anene me thirikari-ini nyanake chire he ngahi akuria kamukunji riu kwa uge wao marona tutiguthie kuo andu makoragwo kana magatihio marona ni wega mage guthie ko gwitwo kamukunji no turakirwo hatiriri muthenya wa ira bururi urari maita meri President William Ruto arari na president uracerete guku ugwitwo Rais Ibrahim Rais Ruto akirome kuria State House magithina mbere na maundu mao kwina thayo muingi muno ri kilomita nini muno kuma State House na Hagong Road Miaki Gaheha nditimurano ya muingi na borithi irathiaga na mbere Ruto akorwo ira turai na bururi maita meri bururi wena Gaheha page 4 na page 5 bururi wena Gaheha na bururi urari na thayo ne katwa betekero bishana yale iri andu mone mafino ya Kenya twatika ni county 20 ile irari ni cicio ile irari isi county cio rona mwirore ni cio county cio twagutariria ile kurari na Gaheha isi ge 27 kurari na thayo kurari na thayo na no muno thayo ria muno kurari na Gaheha ndito muno ni tuona ni githii ni tuona kundu gugwitwo mlolongo ni Machakos na ni tuona Naikuru bado Naikuru itago area kwena Nakuru West Nakuru Town West ni kukura ihurite Gaheha iria nyingi haya ugethi page 6 minister wa maria maundu mathini ma bururi ugwitwo Kithure Kindiki haragwa no nginya gukunyitwo andu arauga Raila Odinga and a clique of politicians he's working with niyo megukwithio murigo wa Gaheha cia muthenya wa ira uthukangia wa indo na uni watho klikio ya Raila ri niyo no page 7 tona bicio page 7 wone kliki ya Raila batoni ya Raila jetekirire mete oguo neno ndona mundu gwitwo Mwangi wa Iria niguo Mwangi wa Iria arari governor miaka 10 kuria county ya Murang'a ucio mariganite ne witao Otiende Amolo hai ucio ginake ne Opio Wandai then hena Raila Odinga uyo ginake takotio mariganitie ndimoe no hena James Orengo na kawe mwisho fio no ndimoe aria ngumenya ri necio gweta maritwa mao Orengo Raila Odinga Opio Wandai Otiende Amolo na mundu gwitwo Mwangi wa Iria niyo mebicaini no na haha ni agiokariri thutha wa mururungano ucio wa mathaka na Gaheha cia mathaa matandatu ri wikija kindu thenyanya ni maronire rekemete mucemanio mareta mucemanio kuria Jaramogi Oginga Odinga Foundation kuria marariirie muingi na maraiga ithu ni tuona uria kuhana ri reke tutige na maandamano maya ai tobe to call off ni undu wa uguo twero ni intelligence itu no marauga ni megwitana itena ria gatatu ria maandamano president atoimira acenjio watho wa finance na twirwo uria maisha mego haruruka tondu garama ya maisha iguru muno Raila Odinga aroiga matiragwa tondu niki mangigwa tha ici thome na githungu taure Kenyans clearly understand that if they let Ruto get away with his present display of disrespect dictatorship and contempt for people he will try to get away with many other bad things maraga ate kuringana nao ati president agerekererio eke uri arenda ni akahocoka ni he maundu mangi moru angikaukira maya kuringana nao Raila Odinga gathina mbere na kuga maandamano macio ni a Kenya makiregana no tongoria tari mwega tuna horo wa ngari cia matatu hau na cia ukui marori mario gutwira gohoro wamo na tuna kimakira kira tuma magomene kira koretwo kieherio maragite ni maranegana ni undu wa retesting kana horo wa guthikwa ruherio license ukero no nginya mbe thie kirathire kana ogerio ringi ni horo cio ni rakoretwo weherio ni NTSA no gucio horo cio ndurakoretwo wakinye na ministry ndoko ndurakoretwo wakinyira matereba no marakinegana makaiga maguta mena goro kana thogora wa maguta uri iguru page 7 cukuru nyingi goko Nairobi ire itinathia ciana itinathi cukuru ira cukuru nyingi muno aciari maronire hau kianda aciari maronire mundu ndagutwara mwana cukuru kwina maandamano maya na no wagitwara ati he cukuru raikirio tia gas ndio cio etagwo kihumbu wa kuria Kangemi ona arimu aingi matina hota kuroka cukuru ira niguo kurahanaga guko ucio wa Nairobi henda maandamano itathie page 8
Peji turero hathara nene muno kuri ahuri biashara tondu nduka nyingi ni irahingirwo muthenya wa ira na irimwe irahingite ta kure mwana wa Mlolongo ni irabunjirwo na indo ciao ciraiywo no ni peji iti ya gatheti ira andu meguto Kenya Private Sector Alliance maruga hathara ira turathire twita bururi muthenya wa ira ni ciringi bilioni 3 rikora tukatire maandamano maya Kamau ri maroka hindi ria bururi bado wina thina hindi ria wongerera maandamano mundu wina nduka kwaga kwendia na nona ni etereirwo ni KRA na ni etereirwo ni maundu mangi mothe magoti mothe marongererwo ugegetwo double blow na igotha maita meri no thukangia wa indo na nacio wanjira private sector aiga turateire bilioni cigana 3 billion shillings okoge maandamano ri muthenya ucio 3 ni ciathie haya tuthie page 10 Page 10 ni bururi witu wa Kenya na bururi wa Iran. Ndikenda kwira mama bururi ni meri tarora sita huthira kwina thayu. Na kule kungi ni ngahe hane tuona kucia mundu kwiragira mohoro mamaitu na njira nguhi no video ni yonagia mundu wega uria kuhana uhalisia. Na ni wega kuga ati ira minister president marariria na president wa bururi wa Iran na marariria maundu maria bururi wa Kenya ukuguneka tatuthirieto ni merito matatu hau uguo. Maundu maya matatu maria tukuguneka namo kuma bururi wa Iran wa mbere ni turi medagiria macani maige nyama cia mahiu maitu mburi na ng'ombe ni megutugura ona ngamira ni mariaga na indo iria turimaga cia kuma migunda-ini ona ni mayire nginya waru cito cia Nyandarua itiguo agricultural products ni mekugura indo iria turuta migunda mahiu maitu macani bururi wa Iran ni maraigerera undu ucio ungi ni megwaka tumite garaci kiganda kia ngari kinene muno ni gigwakwo kuria Mombasa bururi wa Iran me ngari mathondekaga etagwo kifaru nige kifaru nige guthondekerwo guku haya na kifaru ni raino kana huria kwa mamita huria nange makamita munyi na president arakiugire welcome nike geto kuheo ni Iran ni tuguteithika na riri no horo wa gwika thuthuria uria tungiguneka no tonga wa maini niguo etagwo blue economy maria maya maitu tukona muri indano ceni ino niki gikoragwo kuo kwindo njige muno njigwa macia goro cikorona kuu tungigira no tutire no auge kana technology ya kuharuruka kianda kiu na tugire utongo ucio wiko riu bururi wa Iran ni megututeithia tuingire kuria maini tuone niki tungiuma nakio kuo aya page 12 ni murai na kanini kega muthenya wa ira ina ni aracirire muno na arauga atire mwacimo kanini kega kiama kia Jubilee gitigithie maandamano-ini guthukangia maundu maria kiathondeka na miaka 10 gukorwo ho tondu maundu maingi maria taruta barabara te ya expressway ri rathondekirwo ni kiama kia Jubilee ni legacy ya Uhuru wa Kenyatta president ni Jubilee ya thondeka koguo gutire kiama kia Jubilee kingithie maandamano-ini guthukia kiria marathondekire irari miario kanini kega muthenya wa ira no riu thaici ngathiti ratwira registrar wa ciama cia ũteti Anne Nderitu ni murataguo ine nake muno ni arahitukirie maritwa ma aria mekunyitirira utongoria wa kiama kia Jubilee nginya delegate magicemanie na mucimo kanini kega rajirie mucemanio wa delegates a Jubilee ni mweri mugwanja mweri ungi wa 8 Jeremiah Kioni ni wocio kwena hau bica-ini na raikirio nja rudari kiama-ini kia Jubilee ungithoma Kenya Gazette to nikuo maundu ma thirikari lazimi mekiragwo ritwa riro gukora kuone ria kanini kega tiria Jeremiah Kioni ungithie Kenya Gazette wethe ritwa David Murathe ndungiriona riria heririo rirekirwo Adan Keinan no national vice chair wa kiama kia Jubilee ndugitwire acio angi ucio ngi ni he mundu ureheririo uretagwo Kagwe wa Gicohi na kina raikirio nja na hake he kurugamirirwo no ni Recho Nyamai mubunge wa Kitui South haya nake nominated MP Sabina Chege is designated as the acting party leader koguo ni kuonanio na president wa tene wa bururi wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta uria niwe party leader ahoto nake guikio nja ni mweherie kuringana na Kenya Gazette iria iracabithirio muthenya wa ira ni registrar wa ciama cia kiuteti guku bururi-ini Anne Nderitu we oya ati munene wa kiama kia Jubilee ni Sabina Wanjiru wa Chege no ti Uhuru Muigai wa Kenyatta niguo tutirikitie njoro haya heno ndugi heno ndugi tondu uria wari mubunge wa Wajia Fatuma Gedi
na okoretwo ari national chair wa Jubilee's Women League nareheririo na rekio kuraihu muno na haranegerwo umanire po Isiolo ogwito Mumina Bonaya. Mubuge wa Bahati Erin Njoki, nominated Senator Margaret Kamar, na mubuge wa Nyamira ogwito Jerusha Mumanyi, nio marekoragwo mari thiini wa National Executive Committee members ya kiama kia Jubilee. Jubilee ni meguthamia wabici, ni uhoro ucio ni marike ginya notice ine yo, ni mekuruta wabici yao Emani Business Park, kule Afanga-ine, macitware Kaputei Gardens. Kaputei Gardens ni kwa wabici cia Jubilee ikurorio ni utongoria uyu mweru wa kiama giki. Okay. Aya, ona nitwandikitwo speaking to Inoro TV. Ugirora nkora muyo ya muico ri. Tathomera tu ndikaona ta ndiregana. Kolam ya muico. Mr. Kega said kolam ya muico. Kolam ni hodi. Mr. Kega said Jubilee will be reinvented there. Oh, he was speaking to Inoro TV in an early morning interview, not in an early morning interview, on Inoro Rushini. Yes. Inoro Rushini. Yeah, program. Yes, which is good. Thank you very much. Ni maji yako igwa leto ugaga. Idita ne maradikaga in a vernacular station. Leo ne maradikaga. Thank you muno. Aletatia Mwagi wa Muirore and Kevin Cheriot. Mwagi wa Muirore no raiguire. He was speaking to Inoro TV in an early morning interview. Rumo kagade Inoro Rushini show. Inoro Rushini is morning. No mutabulete Inoro TV. But mwadika Inoro TV we are happy. Heure kanini kiagarugire atiriri kiama kia Jubilee ni gikugia riri mweru na ne mugukiona ground. You are quoting from the horse's mouth. Ino ni direct speech. Onako no reported passere. No ino tikoigua raiguire ni orari ho no ororirie kiuria kiu. Na ni megucindanira itiria ciko thini wa bunge. Muoroto we to rediscover ultimate power. Tondu no arikana gwitia araturia te mendaga na ikiheo andu angi. Kana merirwo hindi ria mari kiama-ini kia Azimio kana mari ngwataniro ya Azimio ri heite merirwo na icio tumite mathondeke ngwataniro iyo riu iti icio ciakire kiheo andu angi ni meguciruirira na icoke mwena wao na ni mukuona macindano manene muno gikuyu-ini ma kiama kia Jubilee na kiama kia UDA. Okay. Ni mukuigwa macindano ni maroka Jubilee versus UDA. Turikie na cartoon page 15. Okay. Cartoon page 15. Mwirore lini ya gukona na atwire araona atia. Hena mbica ya muti munene muno uregetwo kihonge. Na he mundu ekuria muti-ini. Mundu ekuria muti iguru ri ekirite nguo cia rangi uriku? Ekirite nguo cia yellow. Nena akanyita kamuhuko ka magoti nicio taxes. Agacoka ekirite turatu twa open. Toria Sakayo wa Biblia ekirite. Haha thina hena mundu ngekirite nguo ta cia majeshi. Nere ne mararia na ne acoretwo kirangi kinamba kiria wajire kiandikitwo ara. Koguo ringi no age kurigwo nu. Uyu we guku thine mwaki akitie. Ni ndona nenebe. Riu uria we kura iguru aramwira atiriri uria we muteini. Horera niki horera. Nake akamwira haruruka. Aramwira goa na akamwira haruruka. Uma muti iguru. Riu ri gwe mwaki-ini. Rathira kuhana ni mwaki. Thiko ihuire mwaki. Thiko akanire ni nembe. Ndingikuruka kou. Riu naregire kure iguru na magoti make. Na kaniki uyu we gukuthia tarahia. Niguo ndarigwo. Angawe ni amenyerete ni nembe. Uria we kure ni orire. Mwirore rigo cia ni anyitwa katuni iyo. Eroiga ate. Turore page ya muico. No arikana ngahe iria ciariko kana ngo iria ciumiririe kana giskando kire kiumiririe hindi ya tender ya mosquito nets. Ria athiri ya kuria Kemsa. Kambuni iria ciatunyitwo ni iraheirwo wira ucio ni Global Fund. Okay. That's nice. Riu koguo horo ucio ni wathira. Na riu makitunyitwo ri mahetwo ri magitunyukithio na gituma amwe mate wira. Neguo. Asante sana. Turekeria ho nigetha cokerere na ngatheti ya riri ya The Standard. Ile rauga day of chaos. Na ikuo. Death. Muthenya wa ngahiha na ikuo. Niguo bururi witu rari muthenya wa ira. Good morning.
Imara Lands Investments Limited ikoretwo iri miaka itatu ya uheani wa title deed kuri we Moigithia Jumamothi mweri 29 the 29th of July nituragwitira igongona-inĩ ria uheani wa title deed ni kuria Maxland Hotel Juja. Riu tukureheire 3% anniversary discount. Joska 499,000 Nakuru, 295,000 Nanyuki, 225,000 Matu, 200,000 Horazimo, 0717-444-333. Mara Land Investments Limited, Shamba Kwawote, title deed Kwawote. Nĩ magegania mũbango mwega gũtirĩ mũndũ ũngĩkona kwĩhinga ta gũkũ ningĩ Prita ndarĩ na rĩciria maũndũ marĩa agacemania namo rũciũ nawe nĩ arotete. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ona ndingi muno magitwira atiriri ni makenanira twamura ngatheti yo no ndorio nderote kandu gakurugana mukwari getagwo Mabrigan na gwetagwo kuruga ndari ucio ni Charles wa Sabasaba iyo mikwa yetagwo Mabrigan o ni munywa wa Emba no ngi wanjira hai Mr Githenji kurugana mukanda gwetagwo Mabrigan o ni Meja Samuel wa Ng'ombe ketugethie Mr and Mrs Gathuku Karunge Getuge Muranga Mr and Mrs Gathuku from Karunge Getuge Muranga County Getheka Irochine ne maratwirorera na magakenio ni ri ni uri ithu turaheana uhoro. Ours is to educate, inform and inform. Yeah, educate, inform, entertain without analyzing opinion or giving opinion. Yes. Ruona twarikia ri tugata mundu okaka an opinion. Yes. Tigo akorio ci madomereri ciao. Tukathoma ndomereri. Yes. Tukariki uguo we hand over to the next battalion. We ugathie Kiambu nie gathie bypass. Yes. Gacoka okahoine gainukira ngaria gakima. That's how life is. Gekomera gugakia tugoka tukamahe uhoro na no turaitika. That's the unfortunate thing. Miaka no irathie hinyora twari naguo na mayu maria twari namo tukianjia ketuge miaka no irathie tondu tari uri inde ndukona ingekaguria ngatheti leratiki. Haya muthenya wa ira ri ni turataririo ria kurahanaga ire twamba turerwa atiriri Raila Odinga wa mbere ni arambire arakanja mucemanio wa guthi kuria kuri gitoka Mukunji niko marari na magie na gucemania na arumiriri ao thutha wa maandamano maraiga matingithie kuo tondu marerirwo kwina andu meguka kuo kana andu matumitwo kuo moke mathoge mucemanio wao na kota kugia na njuragano. Arona ari wega gukanja mucemanio ucio tondu kwi mikorera atumitwo ni thirikari. Haya undu wa keri turorerwo ni ngathiti ya The Standard ni ati Azimio leader claims thugs were sponsored by state officials to unleash terror in Nairobi. The claims, that's a claim, etigo. Ati araiga ati kwena nanikere to is a claims araiga atiriri ati thirikari ni iratumite andu ya moke manyite nona yorona nona bica no ihaha ati ni thirikari ra marihi iratumanite tondu sponsor ile tukurihwo goko Nairobi. Haya
Protesters and activists decry heavy police hand. Thigari ni rahũthĩrire hinya mũingĩ mũno. Thigari ni mararĩ na ũrũme na ũrũrũ mũingĩ mũno makĩhũrana na andũ aya arũrũngani na arĩa matetagĩra ihoto cia mũingĩ. Indo nyingĩ nĩ irathũkangirio na kũiywo. Na mĩkora ĩrarĩ na mũthenya mwega mũno wa gwĩka ũrĩa othe kwenda. They went on looting spree. Ona tareke tuone mbica ĩmwe, tuone page 2 wone ndiyo nyũmba ĩno ĩroririo Quickmart ya Mlolongo. Ĩrahũrirwo na icicio na mahiga icicio iria iteka. Ona no mũnyeke ĩrarĩ hinge. Athe square ĩrarĩ hingũre no mawoi. Rĩu no wakiona express wina yo ũrĩa ĩrekirwo harĩa Mlolongo bara ĩrĩa ĩrakirwo rĩu nĩ Jubilee. Nĩkĩo ndũkĩonaga mũndũ wa Jubilee agĩka maandamano. Ndũkĩona kanini kega na Sabina magĩka atĩa. Kuhura kuthukangia kĩrĩa kĩrakirwo nĩ kĩama kĩao. Rĩu tarora barabara ĩyo rĩu. Rĩu menye nderwo nĩ mũndũ ikaraga mũno ũcio wa Mlolongo atirĩrĩ. Rĩu kenda kũingĩra expressway no wabatire nginya harĩa wambe ũruge harĩa kĩanda biũ ũke ũingĩrĩre airport. Na nĩ marenda gũthũkangia nginya hau airport ĩkoragwo marakora borithi maratorio nĩ borithi. Rĩu rĩ anake no anake arũrũ tondũ aikĩrio tia gas rĩ aroya mũkebe ũcio akaũcokia. Nĩ wanyua tia gas. Nĩ ndĩramĩkorera no nĩ mũbira-inĩ. Nĩ ndĩrathiĩ mũbira wa Gor Mahia na rĩrĩ na AFC. Tanjĩra ũrũrũ ũcio. Mũndũ aigua hiũhagĩrwo maitho. Ĩno ĩtia gas ĩngĩikio ta mita 200 kuma harĩa ũrĩ nĩ ũigua wakĩrĩa. Manjagia gwĩthũa maitho. Gwĩthũa. Rĩu ta imagine ũyũ aroya mũkebe akaũcokeria borithi ũgĩtogaga. Rĩu tanjĩra ũracindana na mũthigari ũturĩrĩtwo kũrũa. Urashindana na mũthigari nginya wehumbĩte wega, we ndĩhumbĩte wega. Uthi haha tarutaro toyo no nĩ kũmĩara mĩoya. He mbica ndĩronire ndĩrauga atĩrĩ he ona thigari cia ngoro njega. He kabica ndĩronire ndĩrauga he mũndũ aragũcokeria ihiga. Ihiga rĩũkĩte nĩ ihiga rĩtagwo UFO. Nĩ unidentified flying object. Tikĩndũ ngĩhota kũmenya nĩkĩ nĩ ithe ingĩ nĩ ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ. Ndĩronire ndĩrauga ona borithi rĩ me ngoro njega njoroge. Arikana mũthigari atũgeithanagia wĩtagwo Naiceriani. Makajĩra nĩ araguraririo mũthenya wa ira. Pole sana Naiceriani. Page 3 nĩ gũgũka watho. Wa rĩrĩ gũtirĩ andamano kũrandamano indo igĩthũkangagio. Mũmbunge wa Mbeere North etagwo Geoffrey Ruku nĩ arenda gũka na watho. Mũndũ wothe ũbangaga maandamano. Mũndũ financeaga maandamano. Mũndũ wandamanaga agathũkangia indo akagĩrwo. Akarĩha kĩrĩa gĩothe gĩeka atĩa gathũkangia mũthenya ũcio kuma na maandamano. Rĩu nduka ĩno ya Quickmart ya Mlolongo rĩ ĩbatiĩ ĩcokio icio ciayo. Ngari ĩrĩa tuona ĩracinirwo rĩ mwene agũrĩrwo njerũ. Bara ĩno yathũkangio All Expressway rĩ ĩthondekwo na ti na mbia citũ mũingĩ ciacio marabanga maandamano maya. O ũguo maraikagia mahiga moke na bati. Ĩtagwo bati. Ĩno ya gĩkĩra icicio. Mathondeke. Icicio njerũ marũgamĩrĩirwo cicokio ciothe. Ndio iwe nini funzo. Tondũ ona ndonire Ngeretha no ũguo marekire. Ngeretha nĩ maracenjia watho wa maandamano kama. Wago nĩ mũreka maandamano gũtirĩ gũthogwatia mataĩri bara na gũtirĩ gwĩka atĩ nĩ picketing. Angĩkorwo constitution nĩ ĩratwĩtĩkĩria twandamane rĩ nĩ sawa. But maandamano nĩ kuga atĩa? Freedom yaku ndĩagĩrĩire gũthũkia freedom ya mũndũ ũrĩa. Yes. Maandamano nĩ kĩ? Nĩ kuga atĩa nĩ tũkwenda tũ define ro rĩrĩ kiugo gĩkĩ gĩtagwo maandamano. Na nĩ kũrĩ protest na nĩ kũrĩ demonstration na nĩ kũrĩ maandamano na nĩ kũrĩ picketing. Niĩ hakwa ngondirahĩtia na kauge kanini karĩa Ngai ahete kuandamana nĩ mũnyitane moko mũthiĩ na magũrũ. Mũkina solidarity forever. One. Mũtarĩ kĩndũ gĩgũthũkio na tũkwenda tũgĩe na maandamano square gũkũ Kenya. Atĩ hau mwathiĩ rĩ nĩ mũgũthikĩrĩrio nĩ andũ othe nĩ mũkũneana petition yanyu ona mwabitha wa thirikari no oke noe petition ĩrĩa mũkwenda kũneana kana honge iria relevant. Tũthiĩ page 4 Gĩthumo andũ nĩ marahũrĩrwo rithathi. Gĩthumo na Mĩgũri kũrahũrĩrwo rithathi. Mbica ũrona hau nĩ ya nyanake ciakĩtie mwaki barabara kuma Gĩthii gũthiĩ Kilgoris. Andũ aingĩ nĩ maraguraririo. Taũni iria cirahutirio mũno nĩ ngahĩha mũthenya wa ira Nyanza nĩ Kisumu, Homa Bay, Kisii, Nyamira, Bondo, Uguja, Migori, Rongo na Ahero. Kũu kũrahanaga rĩrĩ kũu kũrahanaga tariko ndogo nĩ kũrarĩ mwaki. Kũu kũrahanaga kĩrĩa uniform, educate, entertain. Tũthiĩ page 6 turero onakuo nĩ turero kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ kũrarĩ na ngahĩha kidogo na Mĩrũ. Tareke twĩkĩrĩrwo mbica ĩno njoroge ya atongoria a Azimio Peter Munya, Martha Karua and Jeremiah Kioni. Nĩ maragiririo kana nĩ maragiririo nĩ maabitha a borithi
haria marageretia kurehe andu marambite gucemania mukawa-ini umwe wi Meru town nigetha magibanga maandamano mao mari hoteli-ini iyo borithi maramenya ati kuria nikuo Mheshimiwa Jeremiah Kioniari Mheshimiwa Martha Karua na Mheshimiwa Peter Munyamari borithi Martha Karua ndari wa Jubilee borithi riu ni maretwa Azimio borithi mararigiceria hoteli iyo riu aya ri no nginya makiume mageke maandamano maraumire na bodaboda marakwirwo ni nduthi maraumire na nduthi ni kuhamurithio ndigucia ni kuma makiendaga turakirwo haha ati ni kurakire na maandamano kuria Nyeri ma uhoro wa riri manyire marari ma ukui sector ya ukui ya matereba na ene matatu ku ni kwago Nyeri Murang'a nakuo ri he ngari nyingi muno citanauma Murang'a uka Nairobi o tiga MTN Sacco MTN Sacco ndicionaga Thika Road MTN yo ni mararutire wira no ngari icio ingĩ ta Murang'a Shuttle Services acio ni marambire gwika ati kurugama chairman wa Murang'a Shuttle etagwo Martin Wairimo githeka muno Martin matwa wa Murang'a Shuttle arauga umuthi ni megucokereria wira araugire atiriri no nginya muciri oro wa security ya mukuo tokura mundu igira tuthie Nairobi na noigwa kwengaya githe tiguo hau Martin aracirire wega arona ni tureciria uhoro wa riri mundu turaruta tumutware Nairobi security yake atia yangithi gukwira Nairobi yangithi tucamani na ngahe haha utarire tugwika atia koguo Murang'a Shuttle Service marona o mabe mahurukeira marorere me haraihu niki kirathie na mbere koguo otimogomo marari ni agweta wega muno it was insensitive gukua andu marehe Nairobi ona ni kwagwirwo kurora usalama wa andu aria urakua no nginya geciria riri tondu ndagwikira ngari ri ndagutwara ku turathi kuhana atia no akiona atongoria Azimio hau ndona Peter Munya ndona Martha Karua ndona Kioni Jeremiah Kioni uyu wena gikoino nie ndimo uyu ucio ona ni ariga ucio ndina mumenya marakiugira matiragwagwa no meguthi na mbere na maandamano koro ni kwa analysis hau hau hena ka analysis kega no ritutire wira itutia analysis no hena kega no jetire mundu ta ruta haigita mundu ta musheduri mushedu no analyze rebicia no wega no raria by the way haha tondu ndiona andu mathikiriirie ni Kioni no raria hena kaundu arera Munya na he andu marathikiriria he andu mathikiriirie aka ni kega gakona raida igwa ngihia ukwira kaundu no ni tuthi page 7 aya page 7 nakuo turerwo governor wa tene wa kuria county ya Laikipia ugitonderi twa Murithiri na atongoria angĩ atatu ni maraikirio kuria ngono kuria Nyahururu na ona utikati ni maraigite ni megukora na mururungano aya governor wa keri wa Laikipia ni aranyitirwo and it is for the second time in less than 4 days ona Friday no akamatitwo ndio mwenderi tumurithi ndi moya kwa haha governor atiriri anyititwo ru maita mere gwa thiko inya Friday no akamatitwo ithu tiari saba ana ira no arakamatirwo ringi nderi twa murithi ri na ni muge muno na maundu ma economy riu ethiini kana araumire tutikani arakirekirio aregwa borithi ni cio iranyarira andu aria mareka maandamano andu kuria Nyahururu mareka maandamano ma thayo thigari iroka iria mahura tear gas yani thigari nicio irogita andu kuringana na Nderitu wa Muriithi Naikuru na kuo Njoroge ri ndo pati ya Naikuru town west nona ta Naikuru town west kurari kuru reke ngwire nginya andu marari na tuhiu unaona kura gutako Ponda Mali Captain Bona kwa roda na Shababu Shabab ni Shabab kana ya Shabab kwa guothe kurari maandamano moru muno na kuuthite gioto mana mene yana ku thiini na ni koru muno haya tuthie page 8 nitukuonete mbica no gatheti-ini wenge mbica no nayo ri ni njega na yako na rais tiga demu ya mugambo tondu haha mbica no wagithinjire ni ndakora governor wa tene wa Murang'a ugwitwo Mwangi wa Iria na teneri ndungirakoria Mwangi wa Iria ungironire baba handu mundu rakoragwa kuhiririe muno no ni Martha Karua good question good uthiko ici Mwangi wa Iria ni woku urakuha kuhe urakuhe kwiriria baba
gukira Martha Karua riu marauga ha maragire guthika page 8 maragire guthie ka mukonji ni tondu ni marerirwo kwinyana ke ciatumwo mikora yatumwo ni thirikari kamahure mathie kuo nikio matanathi riu ri tajira atiriri guku gikuyu-ini ri tukoragwo na former governors aigana former governors marikitie tamu ciao kana matarikitie mundu waya ni ari governor mundu ari governor twina Mwangi wa Iria haya twina Nyoro no agito Kiambu twina Kabogo no agito Kiambu twina Ndathi no akirinyaga twina mundu gwitwo Wambora no wa Embu twina Francis Kememia na Nyandarua etagwa ithaka wa Mwangi haya twina mundu ugwitwo wa Maathai etagwa Samuel wa Maathai haya twina mundu ugwitwo riri Lee Kenya etagwa Lee Kenya njui haya twina mundu ugwitwo Mount Kenya twina Kananu Ndoge tutanekira twina Kiraito Kiraito wa Murungi twina Munya tigwa twina Wairia na no watiga kwanyu Kiambu muko aingi muno tondu Kiambu no watiga Waititu Waititu baba yao Kiambu giko na former governors atatu Waititu baba yao the only county ikagate riu ongirora ri andu ana igana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 former governors na Ndiritu twandika Ndiritu ndimwandikite andu ba 13 former governors eri tu no turona maandamano-ini na ni Munya atatu ni Munya Wairia na Ndiritu aya angi 10 meko haya kana kedi okori wa goda haya tuthie page tarugama page 13 nona riri twahingiririo ni covid page 13 page 13 riri twahingiririo ni covid ri katari gwatumia manyarirwo micii muno gwiciria atumia matiendete athuri magitinda mucii teke ngwire twa mathumbura sexual abuse irari iguru muno hindi ya covid muthuri gutinda uka na muthuri okire atari kindu okire ithiri the husbands were coming home with no money eke ngwire jo no na ciana cia thumburwo muno hindi ya covid sexual abuse ciana makiri ya 200 matwe divorce yo handa na hindi ndo mundu arekwatia kwina covid tutirathi wira no ndara kindu nduramugia no na gender based violence yari nyinge muno riri no arikana ndi twahingiririo tondu gutiko ndurathie ona andu ni mahitanagia muno muthuri na athuri ingi na atumia ni mahitanagia muno na ange magitua ko kirabu ni ange manyuagira mucii he mucii umwe handu watuitwo kira ni kuo gwathiago riu ni gwathuka muno atumia ni manyarirwo muno hindi ya covid na tamenya the government did little no weru mwe mucii yari hinya gukinyira andu me mucii no ndigagwa mundu anyariraga uri ungi niki ndo ago mudarako ago kama ujugaga ago mutirahota na mundu ri just ndoke mundu acoke kwao hakiri kuri umite ndoke mundu inuke sawa haru icio cia mucii tuthi page 21 no igute mugunda etagwo Del Monte page 21 Del Monte ni afati kuneana eka 7,400 ai mugunda munene riu governor wa Murang'a Irungu Kang'ata ni aritie horo uyu akoiga kuikarwo thi kwario uhoro wigie Kandara na Gatanga tondu kwina ikundi ciumiritie Kandara na Gatanga cikienda mugunda uriku ucio okay ndona tawari wa Kandara Residents Association niyo maupushaga no ikorwo wikweri ni ma ugo gwatuika guo governor Kang'ata arauga kugia na dialogue ni kwaraniria 21 dialogue ni maranirie dialogue ni maranirie tondu hena ikundi icio ciothe ni irenda githaka giki na mugunda ni eka 7,400 governor Kang'ata no ne ugete ugo na riri ari guku ri mena mubango mwega muno wore mekuthira eka 1,400 iria tiari Del Monte inegerete county ya Murang'a na riu MC ya Murang'a niyo mekwaria maiguithanie eka 1,400 ari ni cia wira uriku
na Kang'ata nĩ araiga atĩrĩrĩ gavana wa Murang'a nĩ madesignĩte Kennedy Matiba Hospital, Industrial Park na housing program na maũndũ mangĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa mekũheo ũcio makĩgaĩra andũ rĩ harĩa thirikari ĩgwĩtigĩria akaunti tondũ ĩgũgĩkaĩrwo rĩ megwaka thibitarĩ, Industrial Park na makĩre andũ affordable housing. Kwĩna timu ya cagũrirwo ya kwaria ũhoro wa mũgũnda wa Del Monte ĩrĩa ĩratongorio nĩ Minister Moses Kuria ĩrĩa ĩrehete hamwe andũ kuma ministry ya mĩgũnda, thirikari ya county ya Murang'a na Kiambu, mbunge cia county icio, Kandara Residents Association na Del Monte. Moke maranĩrie nĩtiguo nĩ maranĩrie. Haya, ũhoro ũcio ũratongorio nũ? Moses Kuria. Gavana Kang'ata nĩ araugire atĩrĩrĩ county yake nĩ ĩrathugunda watho ũrĩa ũgũtũma maĩ marĩa manyuagwo Nairobi rĩ maumĩte Murang'a rĩ thirikari ya Murang'a ĩkarĩhwo. Nĩ no gũtagire nginya Nyandarua marenda. Araugire atĩrĩrĩ 75% ya maĩ marĩa manyuagwo Nairobi moimaga Murang'a kuma kũrĩa ndaka-inĩ. Na maĩ ma ndaka-inĩ namo moimaga kũ? Aberdare. Aberdare ĩkũ? Nyandarua. Good. Haya. Nĩ amaroraga maramataga gĩthaka kĩu kĩa Aberdare nĩ ikaria Nyandarua na Murang'a nĩ ihaka-inĩ. Aberdare na Murang'a nĩguo mũhaka. Bathe ndiamenyaga ndacokire kũmenya ndakenire ndeka atĩ hĩndĩ ũngĩtuĩkania Aberdare gatura wakĩingĩra Nyandarua no hau mũtitũ ũcio Njoroge nĩ ithuĩ aramatia guo nĩ ithuĩ tũroraga nĩkĩonaga Murang'a kwĩ maĩ macio makoma Murang'a magoka Nairobi. Koguo kaunti ya Murang'a nĩ gũtindĩka ĩrĩhagwo nĩ kaunti ya Nairobi maĩ marĩkũ maĩ macio na waramatia mũtitũ atĩa ona maheo kanyamũ maĩ mauma andũ aku makagunĩka othe. Tũrĩkie na page 22. He bata wa kũrũe mũhũri biashara were biashara ya insurance makĩria nĩ ũndũ wa ngahĩha ici cia noe against the protestations political chaos. Tarũ ũkaiga atĩrĩ tarũ na mũthenya wa ira tarũ quick matio tuona ya kũrĩa Mlolongo rĩ ĩgakorwo yoete insurance ya nĩ ũndũ wa political chaos. Ona ngari to ĩracinirwo rĩ ngũcia nĩ mahe andũ insurance nĩ mahe mũndũ nĩgetha wekora thĩna nĩ tocio rĩ ũgathiĩ kwa insurance ukamera racinirwo Mlolongo ukarĩhwo nĩguo harĩa hamakia rĩ rĩu menya ĩko ĩroka menya rĩu kĩrĩa premium nĩ gũthiĩ igũrũ no tena nĩ kũramenyekaga ona wekĩra ngari yaku kĩrĩa nĩ ngari nĩ irekĩragwo nyingĩ no rikana hĩndĩ ya 2022 tũgĩkĩra insurance ya ngari mũndũ nĩ eragwo ekĩre kanyamũ ka political chaos rĩu arĩ ciingĩha mũno rĩu ngota kũigua kĩgĩa goro andũ insurance mekondo moke matũthomithie maũndũ nĩkĩ by the way gũtiũkaga andũ insurance mũno kama ucaria andũ acio IRA nĩ waine nao no ndĩmethe no njĩke atĩ insurance meta regulatory moke matwĩre mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa tondũ he ũndũ tũtarĩ twamenya biũ nĩ ndĩ ũmwe wao ũhoro wa insurance ona ndĩracokire kũmaka atĩrĩrĩ Kamau atĩ mũndũ no insure nginya indo ciake cia nyũmba nĩ nyũmba nĩ hĩaga nĩgetha ũgeka atĩa na insurance igũcokagia harĩa ũrarĩ igũcokagia harĩa ũrarĩ no na ore matige kuikara mawabici-inĩ kũrĩa nĩmaimire gũkũria andũ ona gũkamĩcemanio menya yũrĩa mũngĩcemania na andũ insurance tondũ andũ tũtiũĩ maũndũ manyunyu andũ insurance tuonaga tarĩ ini ĩrĩa kwĩna ona ũkaĩ nginya makanitha-inĩ ũkaĩ kũndũ kwĩ forum cia andũ mũtong'wani andũ tondũ ona itirĩhagwo goro na insurance ona premium ici itirĩ goro rekei tũmũmenye ũrĩa mũrutaga rekei tũmenye nĩkĩ mũngĩ insure nĩyo no insure nginya kĩrĩa mũgambo tarũ mũtumia ũrakuire wĩtagwo Tina Turner akĩnshuĩte magũrũ make nĩ tũkwenda tũthome gĩthomo Kenya niĩ he maũndũ maingĩ mũno niĩ hakwa nĩ ngwĩtĩkĩra itoĩ ma insurance tigakwĩrwo atĩrĩha anga ũracirarĩhwo ũũ anga nĩ kĩna tarĩu ndiũ kana nĩ matatũ marĩhagwo mweri acio irĩhagwo o mweri you know they thrive in chaos Awambogo matingĩneo na mwaka meragwo mweri ũigĩrĩre no nyende gũtaũkwo mũno maũndũ maya marĩrĩ ma insurance mĩthemba insurance yani no tũtike deliberate na tũgerie gũcaria andũ aya na tondũ wĩra witũ nĩ
inform, educate, entertain. Duha tutiko kwa entertainment ya insurance entertainment. Ni inform na educate. Yeah. Turekeria hau. Asha, beti atagiukite. Kana mukinyu no tuthome message. Ndio na hena riri nwero nwa kwendegi muno makena. Ari kana mundu wa Karima. Wa Karima ari MCA. Na araja ntwarigano ni governor wa mbere wa riri wa county ya Tharaka Nithi. Na murikana. Leto nilirora. Ondramuona. Haya na Mwalimu Jago ni atire ntweka wega. Kamau hala neti arajira atire ndagitari. Utikirukirwo taindo ciaku guthukangio. Hede ya migomo. Taru gakoro gatuka gaku ni urabangite no gaiga indo ciaku wega. No kaga gacino kerorera gakihia. Utikindo kiruo gukira oguo. Hathara ndiri mwago. Aca gutiri hathara i mwago. Matiri karogo mundu gitwa Dr. mundu gitwa Timothy Muraga ni agronomist kuma kuria mwana Nyahuru arajira atiriri. Ndi uri atiriri gutindo andu aitu mathomo magithondekwo. We warehe ngui ukanyitwa riwe. We wa sponsor ngui ukanyitwa riwe. Ngocira niguo horo ria tuona uraririo ni mwashimwa wa kuria mbere. Maundu macio ni meguka. Haya, mundu ngirajira etagwo Honorable Ken Tams. One wa ni MCA wa Thika Township. Regethie kwa Thika kurari na thayo. Tiriri. Acha, Jiagari. Jiage gathangari nare siasa enge. Arauga atiriri, ayoko mai moimete Murang'a ri. Na kuri iri maine cia Nyandarua ri cia Badea ri. Nigetha moke Nairobi magereire ko. Magereire migoda ya Kiambu. Atiru andu a Kiambu nao mari he ngariwe. No, we not allow that. Cia kirogo gwikwo demarcation. Ninge mugoda waku ni fiti 3. Cia kira 3 tigo wako. Kongere kwa thirikari. Mugoda wa mundu kinya fiti cia kira 3. Miberethi yo yithe wa fiti 3. Goko ni kwa muingi. Eno ngikora kanya mufi kuma fiti 3 coka na thi. Negeko mugodo cio ni okuayo. Thirikari no kai thirikari ri. No thirikari ya imireko because nere history. Maundu maya ni athungu marehire. Ona indo ciagire kugano icio cio ni muigi gutigire muthina gutigire gitonga. Ona gutuika ona ithuo ngitaririo ni athuri ta kigociri andu nguhe gitio ri. Ona ithuo aiko no twari na thirikari itu. He uri andu maikaraga tene. Riu tiagukirike modernize agwo. No he uri ona ithuo twaikara tene Njorogeri no kwari watho waku ndungikire maundu mangi utigwo uguo ta kuraga kunyita cikia hinya he uria athuri matwithanagia maundu matongoragia kwari ni gwathia ukainwo miti kama ugo kaigwo haria na muri guthitete akaigwo haria athuri makauna miti mugacirithio ha no wageithio ni mundu gitwa Linus Marangi akoragwo kuria Kirinyaga ndageithika Marangi rira twari Kirinyaga ri atutwarire live athia na kamera ciake akioyaga maundu live ni jamba njega muno arauga atia Marangi arauga Njoroge mnanifurahishanga sana na Kamau ati nginya tiguko Kirinyaga no nginya twirorere magatheti thengi muno andu a Kirinyaga vai geithika inyuothe andu ma Kirinyaga ni andu ega acio na mangiona kamugunda manjirire ni wenda kugura mugunda Kirinyaga Marangi ndugitwa mugunda munyitanu utanyihire ateke can buy an acre mugunda munyitanu 20 acres wina ruwe kana niki what are the amenities wambere ukoro we moraganu flat ta metheno ukoro na ruwe mwana wa kenda na mwana wa rugongo na ukoro na rami igire miena eri na rami you can access well no aza kageithio ndiriri ni mundu gwitwo Joe Modia na Mwalimu Esther no ni mageithika ni ithare thigire tukorwo na kada itagwo Dennis Githoi akoragwo hare Kiambu Medical Center tuko tukirora horo wa mirimu ire urathi thibitari ukerwo ugathi thibitari ukaiga ni ndagitari wa thimwo watoro rabu gukaga kindu no ni uga mwiri ucio nduri sawa General Malays koguo tuko tukiariririo gwewe thengio muno na ni etu na mweshimwa Betty Jerry Maina ni mubunge wa county ya Murang'a tugicira maundu moria bururi witu ikaire na kwao kuria county ya Murang'a ciuria iria ekurio mweshimiwa oka na iria mwirorerio gutuma kwitukira 2248 ni namba ya SMS na mundu na ya Kawaru na namba ya Kawaru Njoroge no tumahe ni 0702 karibia na 7
Ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Eterera ya ngoro Britannia kwirire ndungikiri undu niko kirongikirire ngirio niki ndingiuma na thina koronda na korwa akindetera na no muhaka we angithondekire gicanjama agire guthie rumu yake niki undu murugi kuhanikeire njira no ikirahota te kwirana gicicio-ini ukiuma horo ungi riu na Brita ingimwirire atia. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kũima mwanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua Thankres na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tukimenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkuo. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire mirioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba makeitũrũra magecanjamũra nĩ ndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Kũndũ gwa gũtũrwo nĩ gwa kũgarũra mĩtugo. Kama mtu angejua angejaribu kukanyanga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu kaima 2030. Andũ arĩa wĩigua oragire mũtumia na ciana ciake 5 nĩo tũikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 hiyo ni miaka 7. Thaa ici ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3.
Good. Thank you muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro rũcinĩ ĩrorete rĩu kũhingia mĩaka 8 kuma rĩrĩa twamĩambĩrĩria haha na Njoroge wa Gĩthĩnji hĩndĩ ĩrĩa Inoro TV yambĩrĩirie o mwaka wa 2015 ngũririkana wega mũno. Nĩtwarĩkia kũmuramura magathĩti na ndakorwo ndakwĩra tũgũthiĩ kaunti ya Murang'a tũcire na mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Betty Jerry Maina. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio kĩũria no gĩũke kũhĩtũkĩra SMS 2248 ũndũmwe na mũndũ wĩna yaka waruta andũ a group ĩtagwo Murang'a County Politics MCP nĩnjũĩ kũu mwĩroreire mũno ona inyuĩ no mwĩkie kĩũria gĩothe mũngĩenda kũria mheshimiwa wanyu nĩwe Betty Jerry Maina. Rĩrĩa njũkĩte Murang'a na rĩrĩa ngũthoma nenda-inĩ njigua gũkĩrwo Betty sawa. Betty sawa. Uhoro wa rũcinĩ. Kwega mũno kama gwakanyete. Betty sawa. Fio. Asante. Sawa fio. Karibu sana Betty. Asante sana. Ira watinda kumuhesha. Ira ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kagondo-inĩ. Kagondo-inĩ, He my friend wĩtagwo Emily maratigĩtwo nĩ baba wao. Koguo nĩkuo tũrarĩ kũhurukia baba wao mũthenya wa ira. Pole sana. Ndirarĩ maandamano okorwo hau rĩho kũnjuria ndirarĩ. Wenda ũkĩmenya kũrĩa ũrarĩ kana he andũ ũracemania na andũ a maandamano kana ũrekora gatagatĩ-inĩ ka maandamano kana ũrakorwo ũkĩandamana ndũĩ nĩ wega gũkĩmenya kũrĩa mũndũ iragĩtinda tondũ niĩ ndatinda gũkũ mĩtambo-inĩ. Nĩ mũrandamanaga gũkũ? Aca gũkũ no kũheana ũhoro ũcio ithuĩ tũtiandamanaga ona nĩ njũĩ ndũngĩandamana no reke ndige gũkugĩra no andamane no kũringana ndĩrandamana kĩ na ndĩrandamana na mĩbango ĩrĩkũ tondũ maandamano nĩ ũhoro wĩtĩkĩrĩtio katiba-inĩ constitution ĩno twĩnayo na ira nĩ kũrarĩ na maandamano mandũ a barabara no nĩ kũrarĩ na ngahiha cia andũ a Azimio. Koguo maandamano nĩ twĩ marĩa metĩkĩrĩtio nĩ katiba marĩa mũndũ agĩrĩirwo kumĩra barabara-inĩ kana kumĩra kĩharo-inĩ kana harĩa arenda express grievances ciake na njĩra ya gĩtĩo. No kũrĩ maya mangĩ tuonaga ma njĩra ya rũtũrĩko ĩrĩa ũrathiĩ ũgacokanĩrĩria nake ũkamera mumĩre barabara mathiĩ makarũe mũgathi gũcogotha borithi nĩgetha kuma provoke nĩgetha ci react nĩgetha mwanjie gũkorana na ngucanio between the police na the public na ti ũndũ mwega. No hau haya maandamano rĩ hega video nyonire ga very interesting kuma mũthenya wa ira gakana kanini gakuĩte kĩhiga kĩnene karetwo anga Otis gakoria unaenda wapi gakauga maandamano koguo harĩ andũ marabundithia ciana citũ cultures njuru kuma harĩa nini handũ ha gũ pass over leadership baton handũ ha kũnengerana wathani kwĩ the next generation tũranengerana mawaganu kwĩ the next generation. Inyuĩ mũrĩ akũrũ nĩ mũregeire wathani-inĩ no andũ aya nini akwanyu the young generation mwama transfera mĩtugo mĩaganu kahĩ kau gegũkora koĩ atĩ rĩrĩa kwĩna kwaga kũiguana mũndũ oyaga ihiga kana mũndũ oyaga athiaga kwĩyarĩrĩria tarĩ mbara mwana ũcio no tĩkinyĩte mĩaka 4 na nĩ njũĩ nĩwonete video kau na mwana ũcio ndikwenda kuga nĩ wa kabira ĩrĩkũ tondũ ndingĩenda gũka studio kũrehe ũkabira no no hote kuona atĩ mĩtugo ĩrĩa pasĩirwo kwĩ mwana ũcio arabundithirio atĩ thirikari kana thukuru kana harĩa ũrĩ ũngĩaga kũiganĩra mũndũ oyaga ihiga kana ũkothiĩ mbara-inĩ kũrũanĩra kĩhoto gĩaku. Koguo nĩ tũrabundithia the young generation nĩ tũra pass over bad morals to the young and the next generation kũrĩ ciana ici. Ndakũrora ndĩona wĩ mũyuthi wĩ mũndũ mwĩthĩ ndarora andũ aingĩ arĩa me maandamano-inĩ nĩ andũ ethĩ marĩ na gĩtũmi gĩa kwandamana na ũngĩmatara atĩa? No njuge atĩrĩrĩ 75% of our population ikoragwo mbeũ njĩthĩ na within that 75% of our population mbeũ njĩthĩ aingĩ ao matikoragwo na mawĩra koguo nĩo makoragwo me very versatile. Gwakinya hau ona angĩkorwo no mbara ĩrarwo na ti ũndũ atĩ wa thirikari ĩno twĩnayo kana thirikari ĩrĩa twĩnayo even in other countries hĩndĩ ya mbara tuonaga mbeũ njĩthĩ nĩwe ĩhũthĩkaga mũno no andũ arĩa matuĩkaga affected mũno nĩ atumia na ciana tondũ nĩo maremagwo nĩ kũrĩra mbara. In case kwĩna tribal clashes kana kwĩna mathĩna andũ arĩa mahũthĩkaga kũrũa nĩ mbeũ njĩthĩ no andũ arĩa matuĩkaga affected mũno nĩ atumia na ciana. Koguo no nyende kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ ndĩronire mheshimiwa mũrata witũ gwĩtwo Babu Owino akĩnegena kũrarĩ na andũ a gwake constituency yake mararĩ arathe
nĩ borithi mũthenya wa maandamano ndũngĩhota kũmenya nĩ borithi kana nĩ goons tondu andũ nĩ mathire kina makiaccessaga mĩcinga ona wonaga andũ aingĩ mena makoragwo me license na magetĩkĩrio gũkoragwo mena mĩcinga nĩ mamĩhũthagĩra ũguo no njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wendete andũ arĩa marakũrepresent na nĩ ũmahete gĩtĩo na nĩ ũheaga gĩtĩo the fact that nĩ magũthurire ndũngĩmera mathi makang'ethanĩra na borithi tondu borithi kwaria makinagia constitution nĩo me na monopoly ya violence maandamano mangĩkinya handũ andũ nĩ manjĩrĩria picketing kũrũa na waganu na gũthũkia indo cia mũingĩ borithi through our constitution kana thirikari through our constitution nĩyo ĩna mandate ya kũgitĩra mĩoyo na kũgitĩra indo cia andũ rĩmwe makĩgeria kũgitĩra muoyo kana indo cia andũ nĩ gũkaga andũ magoka makanjia gũcokanĩria Kamau wa Kang'ethe no ũkorwo na brother mũborithi kana sister mũborithi kana ona mũciari mũborithi borithi atwĩtaga borithi rĩ nĩ tũririkanage ũũ nĩ Kamau wa nyina Ng'ania kana nĩ Njoroge wa nyina Ng'ania kana nĩ Beti wa ithe wa Ng'ania tũmenyage nĩ ciana cia andũ ira nĩ ndĩronire mũborithi Kitengela atwarĩtwo thibitarĩ nĩ kũhũrwo na arahũrĩtwo no andũ aya mara protestaga kũrĩa Mlolongo tondũ kuo maandamano marakĩrĩ mũno no ti maandamano ũcio no waganu maandamano marĩa ta rĩu ũngĩrora kũndũ ta Nyĩrĩ rĩ andũ matatũ marega gũthiĩ wĩra rĩ marathire barabara na maraina ndari na maratheka na maregangara na mara spend their day matinathũkia biacara matinaingĩrĩra biacara ciene na matineka mũgarũ na watho na macio nĩmo maũndũ tũngĩkorwo tũkĩhoya na njuge Kamau wa Kang'ethe tondũ nĩ tũgĩthikagĩrĩria ũrĩa bũrũri ũkĩhiana na ũrĩa maũndũ makĩhiana na tũkĩo bũrũri-inĩ ũyũ Raila tiwe mũru nĩ andũ amwe makoragwo makuruhanĩte nake makamenya matirĩ na following nene makamenya ona matigwĩkanĩte mũno thirikari-inĩ makamenya mũndũ ũrĩa wĩna following nĩ Raila na nĩwe tũkũhũthĩra nĩgetha tũdemand share gĩthurano gĩkĩ kĩrathirire rĩ nĩ kĩdemonstrate selfishness ĩrĩa ĩkoragwo na atongoria atĩ mathiaga mĩaho tofauti ti ũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro wa policy iria ciĩ mwĩhũyũ no nĩ tondũ ũrarĩ na matanya mwena ũrĩa ũrĩ nĩ ũgũcinda atĩ mwena ũyũ ũngĩcinda rĩu mwena wa Kamau wa Kang'ethe ũngĩcindwo nĩ ũronire that ona leaders matingĩconoka na nĩ twarie ma ona mũndũ nĩ ekũroka gũthiĩ mwena wa thirikari mwena ũyũ ũngĩ na njĩrĩrie gũcambia mwena ũrĩa twĩrĩ ikarĩte ũrĩa twĩrĩ aganaga na ũrĩa twĩrĩ ateithagio na agacambia immediately koguo na no nyende kwarĩria mũthikĩrĩria no wega mamenye na muone ũrĩa atongoria aitũ maratuonirie atĩ ũtongoria witũ ũrĩa andũ mareka ti gwĩtĩkia policy cia mũndũ na no njuge kũrĩa atongoria metĩkĩtie policy cia andũ na no heane example ta mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro rĩrĩa maingĩrire thirikari ya Jubilee kana Kimani wa Ichung'wa na rĩrĩa marĩ na itĩ cia thirikari o nĩ metĩkĩrire gũtunywo itĩ gũtunywo maendeleo na gũtunywo privileges o getha makindĩrie mwena wa Dr. William Samoei Ruto tondũ nĩ metĩkĩtie na policy ciake koguo no heane example ya leaders monanĩtie gĩtĩo na monanĩtie they believe in the policies cia mene ĩrĩa makoragwo nĩ tuonete angĩ atĩ within no time na mũndũ ũraganaga gũkũ no amũgarũrũka na ticio cikĩndĩhire gũkũ no njuge atĩrĩrĩ andũ aingĩ mahũthagĩra Raila nĩ tondũ nĩ marenda kũhũthĩra influence kwĩyambatĩra nĩgetha ndegwa mũndũ gwĩtwo Sifuna agĩtarĩria rũcinĩ tondũ egũkũ kwa Citizen atĩ thirikari thaa ici ĩna advantage ya kũmenya nĩ amaratongoria maandamano koguo no mahote kũmeta maitha-inĩ maranĩrie atĩ tũtangĩramenya angĩkorwo nĩ andũ othe maumĩrĩte bũrũri-inĩ rĩ no tũrigwo nĩ atũgwĩta metha-inĩ no rĩu atĩ twĩna advantage ya kũmenya nĩ amangĩtĩka metha-inĩ koguo andũ arĩa mathiaga kũhũrwo rithathi na andũ arĩa magĩthiaga gũthũkia biacara nĩ mamenyage atĩrĩrĩ nĩ andũ angĩ mũkoragwo mũkiumagaria nĩgetha mone kamweke ga gwĩtwo metha-inĩ mone kamweke ga gũcira na kĩrĩa maheagwo menyika 2018 handshake nĩ demonstrate atĩ mũndũ ageithio ti ngeithi he kĩrĩa heagwo na gĩkoragwo gĩake enyi gũtirĩ mũndũ ũthiaga kaunti yake kana region yake kũgaĩra andũ kĩrĩa heagwo tareke ngũrie tondũ we nĩ wĩ mũthii macinani mũno Betty warora andũ a Murang'a a Kiambu a Nyĩrĩ a Kirinyaga kũrĩa ũhotaga gũthiĩ bũrũri wa Kenya kwĩna mathĩna kana gũtirĩ na mathĩna mheshimiwa nĩ thũirio hinga mũno na nĩ thũire maheni na no tuge atĩrĩrĩ kwĩna mathĩna
na mathina maya ti creation ya thirikari ino ni mathina thirikari ikoretwo iki-inherit kumona gwi thirikari iri ingi na ni turugire atiriri ta thirikari wira witu ti gukiraga hopes kuri ya Kenya ni ku build hope kana kuhe a Kenya hope tondu ota muciari ndungithie wire ciana ciaku umuthi ndinahota guthukuma ni tukurarira ona ni tukuigwa heho muno ona thaa kenda gikinya tugukorwo tuhinyirikite muno no nginya kabiudaga hope kuri ciana ciaku ona wanona karugano ka mutumia uria werire ciana ciake maigirire mahiga matharuke marigo ni kigi gitarahia no ni tondu ni amenya kana tuguthie tukomete kamwe ena matanya muthenya ungi ni kumacokeria maundu maria makoretwo makigumira thirikari tukiuga kwina ng'arangu kana kwina mathinari ma mbere climatic changes ni cia affectite kina riera no rimi witu wa keri tariu tondu ni kuraurite ona ngithie migunda ya andu ingi ti andu ingi maretikirire kuhanda mbembe kana mboco kana mboga tondu no kihandage mbembe ri na mboco ri ugatigura agura mboga koguo no nyende kwariria arimi itu na ni maragithikiriria na ndimahoe ndimenyihirie no wega twitikagire ku utilize migunda itu tondu we are in a economy that depends on agriculture ithuĩ tũtidipendaga na manufacturing ta mabũrũri ta Japan ithuĩ tũdipendaga na agriculture koguo njarĩria andũ itũ ndĩmatheithe ndemerere twina opportunity ya kurima kiria riera ria haitu riratubiva ona ngoro no kurima ya kuria na ciana ciaku na family yaku twitikagira nigetha to move to the next level ya family na nikio ronire kina budget ino turahitukirie thirikari ni rekirire 5 billion cia subsidies cia fertilizer nigetha tuhote gukorwo ni tura produce kuri itu migunda neguo riu ni riera ukugeragia gutwira itumi cia mathina ma twinamo haya no agweta riera wa kere ni ndauga atiriri thirikari ni inheritite mathina maingi gwi thirikari iri yariho o to ria njugi atiriri Moi wa Kibaki akingira 2002 ni ahotire guthondeka thirikari ino o to ria Dr. William Samoei Ruto ekota guthondeka thirikari however Moi wa Kibaki inheritite mathina maingi kuma thirikari iri yariho mbere ya Moi na no ndatinda agitwira ndatindaga akiuga na nikio kakura atiriri Kamau ta Beti wa Maina we have a responsibility ya ku inspire hope we Kenyans no ngoro Moi wa Kibaki ni ugaga higo na communication ndi aki advance to this level wotiari no horo wa social media muno koguo thikũ ici ri access to information ithiete gitwikaga better ni tondu na kwina technology ni roka icenjetie uria tena twamenyaga twetagirira karwimbo karia ga Kamau wa Njoroge ena ndutu kuguru ati nigetha taarifa cithomori thikũ ici wi thimu-ini yaku haha ri gutire news uteguthoma na no wega twaragie ma o ngoro makumbe matire na kindu ndituge makumbe matire na kindu nigetha twarehe makumbe kindu tukeragwo ni twarehe mwaka mugima makumbe matare magia kindu mwaka mugima makumbe ni majitie kuge kindu na nikio gwiri atiriri Kamau mathina maria thirikari irakorire mamwe maingi muno ri ni pending bills na ni twi contract itu makoretwo kinamo makitaho maria gethina tondu ni marutire mawira ma thirikari na matikoretwo makiriha eterera Kamau thiki macio nimo mathina maria turenda kwamba kuriha gukorwo tukiriha pending bills wakere gukoragwo tuna project nyingi na cianjiriirie na citirareka how do people begin projects and they don't finish because very many people in the institution aya makoragwo para status pafarafara-ini ni uramenya atiri deal yaku ukataga mukianjiriria mwarikia gucainanira kandarathi na project ya thia na mbere ri ndukuona kiria gigiaku koguo nikiona kuna project nyingi that are stalling the next thing kama tukoragwo tuna thina yes the next thing tukoragwo tuna guri ni ku overprice project nyingi ugakorwa thirikari yuma na a lot of goodwill na andu amwe thirikari-ini no ma overprice project nigetha mone mbeca cio cia gwike mahuko maundu macio mothe mokari tugakorwo ni turahoeta maroni no handu ha ku utilize maroni na njira ĩrĩa yagĩrĩire tugakorwo maroni maya turonete ni maguka ndenda ritu here maandamano nigetha tuthi kwanyu Murang'a no mbere yo ri kihonia gikuma nako riu maandamano mari gwikwo moru muno thiko igire andu magakua muthenya wa sabasaba naira na ndathoma ngathĩti ndiona Azimio makiuga matiragũagũa ni maroka na mũrurumo wa gatatu wa maandamano warora maandamano maya ri kuri ona andu maragia rũthiomi rwa tũraria ndetiguo warora mona uri ungi ona uri utaradamana onaguo kuri na andu maragia rũthiomi rwa tũraria we wita mũmbunge wa kaunti ya Murang'a we mũtongoria mũthure Mheshimiwa Beti ungirwo utwe solution ungituhe ki tungiuma te thina-ini uturi tondu no amba wetikira ati twina thina
kama uhoro uyu ni wa individual patriotism andu matige wana taru he muteti urari gite-ini na ndikumugwataritwo twacemanite nake hari mukawa wa Blue Post akanjira betinie ni ndiricaria Rigathi wa Gachagua twaranirie tumenye uria tugwaka bururi uyu no tha ici no nginya ndehe drama nigetha relevance yakwa ithie iguru nigetha riria ngathii kuria ngaheka gitio na njira nene tondu andu nimeti ati ndare afujo ndageritwo na ndatuika recognized ndathi muno uria ningahota ku negotiate for a higher stake andu amwe ni chase clout malachis clout magisharia national image leverage magisharia ngumo ya kumenyekana kuguo andu aingi tuge atiriri andu aria maandamana ti ati ni bururi mendete muno ni ngumo ciao na personal interest ciao marageria gupasu maandamano maya mangithira tungiuga uhoro wa individual patriotism no gutire handu ngira president na munini wake ati metikire kwaraniria na Raila na andu Azimio tondu yo ne culture njuru ati mundu arirehaga fujo nigetha onanie ta bururi ni ungovernable ukigeria ku attract international community ati nigetha gukorwo kwina negotiation uheo kindu kiria utagirire gukorwo kiheo tondu witikitie no nginya ukorwo wi thirikari-ini ari na opportunity nene ya gukorwo wi thirikari-ini through gwika campaign njega kunyitanira na andu akega macarie kura na njira iria yagiriire nigetha aingire thirikari na tondu ndekire maundu macio mothe akigwa kigeranio ri wagwa kigeranio no eterere hingo ingi kigeranio gigakorwo gikiriho wike kigeranio hituke ungikahituka ni ukaheo gitio ungikagwa ningi ugathekerera aria marahitukire kigeranio mathina mbere. Okay, aya tothi Muranga nikina kuo murorania mweshimwa Beti ni ana moranitie Jerry Maina Muranga nakuo kuri ona makuo maandamano mako marathia te thaa icio cia Muranga riu mundu ri akoragwo county ogau kana Nairobi baby kwira maundu ma finance bill muratitikana nabo hindi ngi ndirathiite gucera bururi wa UK na njokerie ngai ngatho ndiracemania na athungu wa NGO maranjira mekwenda ku adopt thukuru imwe Muranga na ndiramahe thukuru witagwo PK primary na ndirama connect na mwarimu ira koguo rimwe mundu no athiaga na nja kimathagira andu ao koguo no kidaririe macio ma Muranga nigetha tondu nie ndi Muranga ni maingi anjiriria haha rwi rwa Shani rikagira rwi rwa atumia kuria Muranga ri ni ta mura mwena kambi ni ta muratukurana uhoro wajiririe na kuria gwitagwo atia kwa uyu MC wetagwo City kuria Kanyanya-ini ndeto cioka uguo cioka nicio cio maragwa cioka nicio cio ciaunirira Kandara ndaigua ngahoro wa ngatuthetha ndugu miario iho ya atumia ya Muranga muguikania ndacoka ndaigua ngahe mundu woka kou anga ni agua ati uhoro wa Beti na njira nguhi niki kiraria kiria kingi atumia Muranga njuge atiriri na njokeria atumia Muranga na ikaria Muranga ngatho ni ati Muranga ni hotete go produce strong women in leadership na nikio muigwa atumia Muranga makiariririo tondu ni strong ni bold atumia timid ado bold na ado courageous ni ado mahota ku make their own decision na ti ado agucokanagiririo hamwe ta ngondu ati magakorwo marakiuga na thauti muno ngikaigwa andu magikararania ni andu gimena msimamo wake ndigura president uga atiriri ugithie kanitha ukahunjirio ugathie kanitha ukahunjirio ukainuka sermon iyo no ikoragwo kaundu kau karutini kau no gakoragwo ge very boring no rira muthiete kanitha mukero mukire muine karwimbo ri mukaruga ri ona guthiaga service ni giaga shama tufara tu tunini muiguaga twa siasa ri ni tu shama wa siasa and they are part of the political process kama une toria ungithie rucine gwithamba no nginya riruta nguo wetha buni withambe uke uharukie ndungianjiriria na kigoti there is a way to do it gutire siasa citari na tugucanio tunini tondu wathi siasa ni space ro occupy either space ni rari occupied kana ina andu marenda gukorwo maintain koguo ri because there is no vacuum when you go to that space ni ugukora ne muratindikana but it is a healthy political process and a healthy political journey ungikaigwa andu matiragucanio uguo umenye itha ni irungu ciracokaniririo hamwe but andu ugime handu hamwe batiaga guo na nie njokie ngatho
if there is a place with bold and strong women leadership ni Murang'a County. Kuna mundu ta Senator Veronica Maina na ni SG arari the immediate former SG wa kiama kia UDA. To expect mutumia ucio korwe muhuthu na ni mutumia murata wakwa. Kwena mutumia muthurere ya keri ugwitwo wa Maua. To expect mutumia ucio korwe muhuthu. Tuna waziri Alice Wahome arathuritwo maita meri kandara ningetha ici ni minister ndukeire mundu ucio no akorwe muhuthu. Tuna mheshimiwa Sabina Chege arathuritwo maita meri aranominatwo ona guku kwa Azimio no arathire na araheo gite kia deputy minority whip. Nduka expect akorwe muhuthu nie ndarutagira andu aya wira ndari okairetu kanini no mekurigo kairetu gaka karauma nako na kambatite uniki no mekuyuria ciuria ni uguthio hingure gathoko no mekuyuria ciuria icio ciothe in the process ya kurania ciuria icio kurathia ate kuhiana atiari niguo igwa andu ni makuruhana hanini no ti bara andu makoragwo naguo. It's only that Murang'a ni turi strong county leadership kana ni turi strong women in the leadership. Kundu kuri urona tariu he county na ndikwenda kuheana example ungiona matirarie ni mahoerekeire na ndikwenda kuheana example no Murang'a andu matihoerekeire. Okay, niki kuhana ta mutari akenu nundu wa Sabina Wanjiru wa Chege kuhana ritara support thirikari gukorwo riu ndari maandamano-ini ndari kwa baba nguria atiriri kama no nyende gukuria kiuria kiu. Yes please. No tukorwo tutari akenu tungikorwo tu demonstrate kwaga gukena atia ta njira atiri what are the indicators muonete cia cito kwaga gukorwo tugikena ndariria indicator na unjire ta yake munjikite yaku imwe wikite ni hau kabere tukiaria ona ndaka ithano ti thiru riria ugire amwe maraumire na kuu matari murugamo handu ha maikara kuria no Kamau dinauga mundu na no wega ndaririe nduga our politics are not issue based na generalize ta thegeri to Sabinari jugeta mundu witago Momina ri niwe chairperson wa caucus ya Jubilee Women niguo Momina ri before then arari Council Education appointed ni president former president Uhuru Raisho ngimuria cia Uhuru tondu kwina njatukano cia kiamari agikura ni mundu muru muno. Okay. Regule thegeri to Sabina just picking the other person. Thegeri to Sabina pikire to Kanini Kega arari chairman wa budget aratuiria gana gathirikari guku aratuiria ugaga tuhe mugathegetio tugahe mugathegetio thaici noge tutikahe mugatheo cio gitio hau niho ndahera which is a very good and an example negetha ona mundu uria wikagia kura nyite atiri rimwe turiumaga andu tukauma andu na ne agenda cio turauma thutha maybe their own personal interest. Okay, riu any other name and fix those examples. Riu kuringana na mheshimiwa Betty Jerry Maina we ugredire a Sabina na Kanini Kega mathina mbere na ukorwo mari Azimio mathina mbere na gufuata mathi maandamano-ini asha gukorwo we Azimio ti gukorwo ni urandamana no anyita undu wa mbere gukorwo we Azimio ti gukorwo ati ni urahura thirikari gukorwo we Azimio ti gukorwo ni kuhura policy cia thirikari ona guka thirikari ni to nginya ukorwo ni urahura Azimio. It is a matter of policy na believing in policy na no nginya tu advance age mohoro macio no nginya tu advance age mohoro macio kama nigetha ona tukonanagia atiriri tondu maundu mamwe turikaga ta as a community ni mari tu affectaga ona no nginya tuonanagie no to attract some political respect from even other regions ati rucio mundu ta Musalia Mudavadi angejita twikare thi twariririe nakiri ni aramenya kigo giakwa ta mugikuyu ni gia gukuheka gitio na no gitwaro fe. Okay, mukorwo andu akwihoko ti andu amurugarugo. Those are the words ati mukorwo tukigana mundu rucio mundu uria turaganaga na aratuikaga mawega no tukorwo tumugarurukite. That has been my stand. I have said it previously na no gacokera rucio no okay. Haya tutanoka mari hotete gwikira andu he mundu ajira ati ni mwamahengecire ni maraigua makirira ni kuria mwamatwarire ni undu wa thirikari no ikuo no ria mahinyererekete ungiuga ate igiuga atiriri Kamau kindu gitago opinion ri yes no ta mami wa mundu o mundu onaga mamu wao niwe mwega gukira mamu wa mundu urio tondu ni ngiuria mami tu itago consolata muthoni njoi niwe mami mwega gukira mami wanyu koguo yo ni opinion yake na no nginya ndimihegitio no ndimwire tutia mahengecire ona mutumia na muthiri mangihikania
ndungi expect mage mwana muthenya uyu ungi no wega mahe thirikari time thutha wa miaka 5 no ahote gukorwo auditite process ito yothe aheane views icio but tha ici ndimuhoe na gitio no tuari ndungithire ucio hande arafu guku mugundo ndurage ungiuga atia ni tene na murorete kunina mwaka kuma mwathurwo na he maundu tharugoria gikijerwa ngade wakona ndire ukundu ndende wa inoro wira mundu mwaka urorete guthira na ni morete andu he maundu moko mahingiri na meri 3 akondira hitia ndaiguite wiki ijayo mutu okoimo maguta makoimo tuthire thito tutigikora ni nduraga njiguaga wiki ijayo thirikari ino Sebugwere tuthire thito ini tugikora citiari kindu ohoro wa maguta no nyende kuga atiriri he kindu gitagwo subsidies na kaingi mwikia kura ndamenyaga subsidies ni kuga atia karamu gaka gekwagereiro kuma ciringi kibao thirikari ikandihira 10 na ningariha 10 no thirikari 10 riri yandihira ri no igoti riria ria kondihaga maguta rimwe andu ni maiguaga ta methi no thirikari ni irariha ni kuriha yari subsidizing igakorwo ina kiwango kiria turihira but unfortunately ta thirikari iyo irariho iratigire kwina areas cia 25 billion iria cirekiritwo budget-ini ino iria turekirire budget-ini cia kuriha areas cia subsidies iria maguta moretwo ni mwacokia thi nigetha mukonie mwananchi ndekuriha no na riu this money will be felt by this government because we have already budgeted for that money riu 25 billion icio ri no ngoro ni cingiathi gwaka macukuru no ngoro ni cingiathi guteithia junior secondary schools no ngoro ni cingiateithia ku employ alimu angi no ngoro ni cingiateithiriria kurikarike mabarabara mangi no igakorwo effect ya maundu macio ni muri marafirika akegoria mwashimo wa beti ni uri werirwo kindu ni mundu ndanerero na gakwirira na ngahaga kuhingirio tondu hau ni horore mundu werirwo kindu aiguaga ati akwetereire kiacokete akaku no gweterera ti kuinaina okay haya no duka ni muwe muri tatongore mwagirwa gutwirira undu muramenya ni mukuhingi kama utabu te katiriri yes please taniri primadi na makwari odigane na mene no tajuria mare njira rire tajira mare hingitie murangari ona iteira nije haya ndio tukwambeta ku national toketa muranga haya tajira tire mwashimiwa de nigwenda gwetoka undu ona korwo legitiraini yaku ni ya governor no ni horo wa thibitari cia county ya Murang'a tondu we uthuretwo Murang'a yothe hekirio kiroka kigi health mundu rajira Kamau usinitaje jina kwa nini tena juu ko Murang'a level 5 hospital just ask Betty that admitted on Monday niko na uchungu chuma yenye nilikuwa nimewekwa mguu ilitoka hizo mishumari ilikuwa zimefunga hiyo chuma na nidunga tu ask this hospital to operate. We have noted kwetu mtusaidie talihoro wogima wa mwire thibitari-ini oyo ni atukania ena thina ena ruo hino agiteithio no ateithika no arauga ndakagwetwo ritwa gweta mubunge wa county ndi mubunge wa county ya Murang'a na kwaria kihoto niguo njagiriire tondu andu maragithikiriria njuge atiriri nima first itende ku admit nima twina mathina wakinya ni mwena wa health na niguo mwena wa bata muno kwa ugima wa mwiri at the same time njuge atiriri governor witu turamuthurire August na ingira uguo rituna thirikari ndirari na mbeca otoguo ndauga ku inherit uhoro wa thirikari uhoro wa thibitari taurore na ago ithatu facility ni uria thibitari hiana that is the infrastructure wakere the human capital kana the human personnel wa gatatu the equipment we governor no kana waingira facilities ni njuru ciothe biũ we governor no kawengira equipment on at modern equipment on cithukite biũ we governor no waingira the human personnel kana the human capital akora ku ni andu marari demotivated matarari hagirwo HIF ni andu marari demotivated matarari hago mishara on time na nui mundu angituka demotivated ona ni atigaga
kwenda wira wake we governor Kang'ata ni hinde waingira kwina thina munene wa KEMSA ona KEMSA ni ugire ndiri supply ga ndawa Murang'a koguo na ranjiriria ku build a relationship na ndũranjiriria zero ũranjiriria negative ati no nginya wanjiririe kuriha mathire macio nigetha riu ningi wanjiririe kuheo ndawa ingi njuge atiriri taru kwina project njega irathie haria kandara wa thibitari urako na nitui ni ukukorwo kiiquipo wega ugutuika modern na thirikari nene ni irakomitire kuongerera project yo milioni 100 okay hoya ndo Murang'a and it is not an excuse na dinoka ha gutetera governor ige wish Kang'ata go feel ni ko wish Murang'a feel na tigukorwo nyendete county ria thurito ni andu no ndimere tondu na ni ndiraturito muno kana gakwiriire thibitari mutumia kwiriire thibitari akigia mwana gatiga kana kanini na tukinyitira kana kau na ni gagaicanjiru tugikanyitira na governor na njira nene ona tungikanyitirira ateri tutingihota gu compensate the love na the presence ya mamu no hoya ndo Murang'a it is not an excuse we are giving ya kuinheritaga mathina ta thibitari wa Muriranja na we hau nja kwa governor wa iria governor uyu urenda gutongoria uyu rarikirie governor na ni arakirio rakiriburo ri maundu mada bado iria regetha kiheicie ndaune kana ri gugikura siasa cia gibururi ndemere Kang'ata na goodwill muno na ni ekirite mbeca ku renovate our facilities ku equip our health facilities na ku make sure ciena ndawa na rutia wira ni motivated ni arehe na ni qualified na ni marari on time nigetha kunina mathina macio ingihoya atiriri kama thutha wa mwaka ĩmwe unotidetia umuthi ukanjita guku tuga discuss kuma zero tuhotete ku towards the positive kinaha tondu ni jovia in the positive direction na ni ndikuka ha gutetera government I have just said the truth na ni eketa maundu maingi muno ni turonire akiniheriti tunathari utangihota kwirorera ukona ni twathi twari innovator tugathondeka tukagia riri atikina kana kauga githi thukuru kara igwa gakenete na ni ekete wega na mundu eka wega ni ero ni ekete wega Kang'ata ni araruta wira ni ara consult andu na ni enyihitie na ni governor mwega okay thank you muno hamundu ajira akwendete tondu waragia honest brutally honest ndu kuhithirira ako mundu ni mwiru murane mwiru na ako ni mweru mwiraga ni mweru thank you muno ndecira twambe twikirie ona twacokereria twugukira marĩa nawe hotete kukihingia mwena-ini waku na ni gutwira riri kuri urutaga irio tondu ngawe no umanire Kenya ngima uhota kuhe andu irio aria kuongedio kuria mathire na matikahure thimu kunjira ati ni njugire ati matiheanaga no ni nyonaga beti na irio mirengeti indo we bege gotwaragira andu ni tukwenda kumenya beti esawa usawa uyu umaga nako indo icio uraheana uguo cirauma kundikana tugethi break akarwimbo ngenda kuina ndikoira thaici ndo ani ambush thank you turacokereria Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Comfort Homes ahotani ageranwa ya wendia wa migunda na waki wa nyumba affordable riu ni makureheire shamba for all campaign muvango wa lipa mdogo mdogo kuri urariha deposit ya 10% only hari bloti balance ukaheo mwaka mugima wa Kitegela Lenchani phase 6 bloti ne girimagana matatu ukariha 30,000 balance ukaheo mwaka mugima na iriga inie na bypass ya Konza area erako ohomena bloti gethika Kirimambogo maema hiyo na koge koigena
na site visit ni o muthenya. Macerero wa wabici Information House Nairobi, bypass Mekamakis na Kitengela Mare Newton House. Thimũ nĩ 0704 724 986 kana 0790 377 260. Ngenaga ni uria ndaimereire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo. Niĩ njĩtagwo Ng'ethe Steve na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo ndaumerĩire gwaku, na rĩu no hote kũrwamũkĩra rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Oya thimũ yaku ũhihinye *860 *280# na ndũkariganĩrwo. Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Good. Thank you muno haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inooro TV. Ne twacoka ikereka ria gutiria tafarire na ya Inooro rucini na studio tuna mheshimiwa Betty Jerry Maina, mubunge wa county ya Murang'a. Ugithie Murang'a wiguaga ukirwo Betty sawa. Tuke uhoro wa riri riu maku na ni mega tumarie tondu andu a Murang'a mekire gitio muno county ngima igiguthura na ugituika mubunge wao. Ndigukuona na irio uraruta ku irio riri bururi riri ari angi urona hatiri ona ki maratora kwao we karutaga ku indo ici Betty. Ndigutinda ngikura in details, but friends, well wishers, ndakorwo ndakura ta hingo ndirari UK ni ndira connectire thukuru wa PK kana Peter Kariuki na we Wemba Kimorori ward Maragwa na thunguma mateithagia. Ni kuri friends, ni kuri well wishers na no kuri government donations kama u na riria andu a Murang'a mathurire maheire hinya wa kumamathagira. Letterhead yakwa ikoragwo yandikitwo Honorable Betty Maina MP Murang'a County. Letterhead iyo nengiuka haha utanathoma the content ya message ri ni ukungwira no ritu tondu andu acio nio maheire hinya na ni mahe hinya ri nikiongeragia kumamathira na ndimaheaga irio tondu kwina ng'arangu Murang'a ndimaheaga tondu ni twendaine na ni turi ngwataniro ongithie kumacerera ndigathie guko gutheri thie na twirio otoya ngithie kumatwarira mbeca ikundi ni ndrona na ni ndakenio muno ni atumia Murang'a taru nduma iria ndacoka muciguria heto ni atumia Murang'a ni mandehagira ucuru koguo ni mathukagiria kiondu na ni kiondu mathukagiria na ni tuhete andu makiria ma 70 irio na tumaheaga mucere kilo 5 kilo 2 cia mboco na kundu kumwe tukongerera mutu wa ngima na nyumaga irio ndarikia kuhe mundu wa mwisho ndithiaga ngatwara irio ngora ngathie station iyo ngatiga cigitharano ni nyumaga ndi wa mwisho ndatiga mundu wa mwisho ni anona ukimaheaga ri nura mathomithia kwi rimira ciao ni tondu wa ruci riu the reason tumetaga ona dimetaga ndimaheirio basically koragwo ndimetite mucemanio tuge taru ndina cheki ndirenda kuhe gikundi gia tumia no ngamenya andu a Murang'a na uhe nafasi kama una gitio nguhoe ngwinyihirie no wega njuge tuna mbeca citagwo National Government Affirmative Action Fund ndirokire kumenya atumia ingi a Murang'a mati uhoro wa mbeca ici giki ni kigina kiria kiheagwo women reps ni thirikari kigina pa quarter ni kuga mieri 3 kigina 3.2 gikoragwo ikia basari ni kuri cia civics cia administrative cia civics ni cia gufundithagia atumia no ni kuri cia county wide projects na cia value addition na ingi cia table banking ngoro ngira atumia tiriri na nikio thiaga kuheana cheki no ngeta muingi ndi uhere irio hau na ngongerera kindu kingi nigetha ngoro ndi na crowd ta andu 2,000 kana 3,000 take advantage ya kumafundithia ati ni kuri mbeca cia thirikari ciheanagwo ni women reps citacokagia na so far so good ni tuhete ikundi 23 mbeca cia table banking ni tuhete ikundi 11 value addition icio ni mukamahe mburi kana youth group mukamahe
machine ya car wash na itangi nigetha mahote gukorwo makionjorithia kana mugakorwo mukihe gikundi gia atumia guku ndaririe kama tondu atumia ingi ni makoretwo makiega information gikundi gia atumia no nginya makorwo mari atumia 100 gikundi gitagwo self help group no nginya gikorwo kina andu 100 and at least 70% ni kuga andu 70 makorwo me women na leadership ikorwo a women tondu mbeca cia women cia national government affirmative action affirmative ciokaga gukiria atumia kana mbeũ njithi gikundi kia mbeũ njithi gikorwo kina at least 20 youths gikundi kia andu aria mawathe gikorwo kina andu 10 mwakorwo muri andu acio mukorwo mwena certificate ya kuonania ni muri registered ni thirikari na thirikari ni ra acknowledge kia makiu kianyu mukorwo mwena leadership iria ratongoria gikundi kianyu na at least constitution ironania mawatho manyu kana bylaws cianyu kuma hau mukorwo mwena bank account mwoka gwakwo mwena proposal nego mateithia na njuge atiriri ta last week ni ndirari kundu gwitagwo kihoya na ndiraheana ceki 3 na ndirera atumia aria ndiretete kuhe mirigiti ni ndiraheire atumia 500 mirigiti na andu aya angi aku mwoke merorere mone atiriri ti turugano tule tuheanago twa bunwasi kana turia twa ruvuko ni uhoro wa ma heanete ikundi 23 ngaheana inge 11 indo cia value addition na ndina ikundi 64 approved ofatie gukoro ngihe between now and August between now na December tondu mbeca icio ciuma na bado ndiheanite my second quarter na third quarter mbeca icio citumite na njiri atumia Murang'a atiriri maybe ni tondu wa maundu matiganite he mbeca ndirakoria cia atumia Murang'a citiraheanitwo cia table banking na nicio ngoretwo ngitengerania nacio gwa thirikari ngakorwo ndiraririria ma minister kung'ang'ana nacio milioni ciganona na nyongerere iria ciroka metekire tutrainane ndemahe mbeca tondu ni ciao handu hacicoke trainani cikorwo makiguna nacio makionjorithia tariu gikundi kia atumia kiharia Bobo ni ndirakena nega matwarira ceki ya 150 ona okorwo ni atumia mundu urari na stock ya 10,000 ni ekuhota gukomba 5,000 kuma gikundi-ini na ongerere stock yake no njorithie mbeca ciake koguo no wega na ngucokerie ngatho no wahe opportunity tondu atumia ingi Murang'a ni mathikiriria maroria mbeca ici cirauma ku maroria ni makana tima ndemere mbeca ici ni ciama gukorwo ngiheana ikundi 64 plus igeta ndi guongerera mbeca ici cia second quarter na third quarter before December ni gukorwo heanite ikundi riu plus kuma ndathiro makiria maigana rimwe hoya tumia mu make sure gikundi kianyu ni included nigetha ndimuhe mbeca muyonjorie na mukirie biacara cia asante na ngakirwo wiciria muno norore mbeũ njithi haria Makuyu ni mundu witagwo Abunwasi ngwiciria aigua ndirare kabiti na ndirahe gikundi kia mbeũ njithi 200 ndina gikundi kia rwathia ndiraheire ngiri I think 150 ndina gikundi kia muthithi gukorwo ngihe ngiri 200 na ceki icio ciiridio na nigutwara itatwarite koguo ndimere atiriri ni ona ndienda kumenya ona atumia aria mandehagira andu machiari ndingikwira ritwe etagwo nyina ng'ania tondu nie ndiroraga gikundi kana nindikiwe ona ngiuga ni kumenya andu a Murang'a ndingikimenya andu othe but as far as gikundi ni qualified na ni kiareho ofici na ni gia veto na ni kionekana ni qualified we just go ahead we train them and help them to write a good proposal tondu ni ithu manyitiriire hituke nigetha makione mbeca cia tari mundu gwitoga Shawa Shegeri Shawa Shegeri haria Kangari aranjira nitukenete ni mbeca cia ikundi iria Beti arahe atumia no rita ria mbere cia kinya gwitu itura since devolution came kuu ni itura ria Kengurwe na ndiraheanire ceki ya 200 haya ndirero hecio roraka by the way tatuhe horo cio naguo tondu nikurarigithia kai beti na tubeca we ciro icio ri ti ciro nyingi no heana example ta kundu gugwitorwo athia ngihoyo ni administration makijira matire na kiro kia ACC basically ndwagiriirwo kuona ACC ta ofisi yake orore ona andu aya arwathia maroka kurehe issues icio tondu ni ofisi ya thirikari ina andu mathurite kana muingi uratora mathina mao ona ACC acio no andu itu makihoya kioro modern ngiuga ni ngumahe kioro modern na ndimathondekere gacindi ona ni last week ndera na iria na rukiro kinuthu nigi thiete gigiakago na gacindi modern kari andu riria mera inini ri
kana riria mahurukite meterire kuona ri kana maybe no agethi kwa ICC ne mucemanio ri no muhurukage gacindi ne kaumuranagie kuhiana atia gacindi ona koka modern kena ite njega na tumetha twega ona handu hangikorwo hena canteen no manyuage soda icio ni iria ugaga atiriri ni your own charitable events ni toria uthiete ugekora ni wiriro horo wa bill ya thibitari tariu he kundu ndarehire bill ya 1.5 million ngaria na aratakwa tugacokaniriria ukaigwa mwiri ni detained for more than 4 months na mochari ukogwa marihire koguo na gwaka cioro ri project imwe ni cia wendi mwega ukaria na murato waku umukaneri na andu amuraga ni maheire hinya wa kumamathagira no ta thoko ndarakire kuria kigeto-ini na nirathi na mbere kigeto-ini ne gaturi kiharuri icio ni kigina kia gafu ugacokaniriria ukona no wake onongoro cidio ni ya 3 to 4 million ni gucokaniriria tumia emagiriririe hindi ya riua na hindi ya mbura no mathondekere kioro modern no mahitangi icio ndirakana kigina gia thirikari. Aya good. Thank you no wagotohoro itangi he mundu kunjuragia kana ni utigeti matangi umuhitangi atware kundu gwetagwo konyo Nyeri. Asa matangi makwa ni njui konyo ni kwa muheshimiwa wa Mubi niki wahuthira kiugo konyo. Matangi makwa heanaga thukuru cia Murang'a na public institution na makanitha uguo. Matangi ndikuga nditigetie tondu rita ria mbere twagurire matangi 8 makihiana ta marathira turagura mangi 64 na ni turenda kugura mangi 64 na kuheana matangi igukoro a continuous process kuheana mirigiti ya andu akoro igukoro a continuous process moko turahe owodi atumia 450 na turahuthira structure ya DCC na ACC kina haria thi wadu wa nyumba 10 guthii magituagira andu ari akuru koguo tondu next year kuri atumia ngime gukorwo magikura ri na mirigiti yao no irakorwo nayo no tukamahe mirigiti. Aya thegi Mheshimiwa Betty Maina we basari we ni heanaga basari ni heanaga basari aketoke hario itagweto rio meheanaga kigina kia women rep ni kigina kinini muno tondu heago around 2.2 million per quarter ni kuga mieri 3 ugae county ngima ungiona ni kuheana shiringi 10,000 ri no guheanire 220 cases no heaga the most vulnerable kuri arĩa moka makaihuria ofici no tuhuthagira other ways to reach out kuhe example kaundu fani njikaga ni njiraga tungatiri mahe andu arĩa vulnerable muno kanitha-ini maramenya mundu no wanjuria wagithie kanitha-ini watangatha uguo niki ngenda kura ni ndarugamaga kanitha-ini icio ngariria andu na magathikiriria it was one of the avenues ndahuthagira gukinyira koguo it is also one of the avenues ndimihuthagira as a bridge between me and my electorate taru bishop gicere wa kanitha wa ACK no ugeni ndamuhece kicio mundu ugwetwo reverend ni Esther kana I'm forgetting her name wa PCA Kihubuini parish dana manegera shekicio kwa IPCA dana negera na Bishop Karano dana negera na gamera dehera imaritwa moderator wa ACCNS gumo no ndamutirie maritwa negera imaritwa maciana muririria tungatiri ciana iria cigatitwo thukuru ni very vulnerable negetha heo ciana cia andu itoi iria cikure macinani no ngorona matigira hotire guka ofici keno na njiri andu Murang'a ndiramahingurire ofici hari opposite Golden Farm ofici nene mokage makarehaga mathina mao hau nigetha tukageragia kuma address from there naguo ndori ugo tondu he mundu we uretwo James agatanga akunjirite kama uria Mheshimiwa Betty mufangore naguo wa ciana iria cie mawathe ta hakinya ni horo wa basari mundu wothe wa mawathe angiuka kuhoya basari gwa ofici tumuheaga priority tondu muciari ucio despite being disadvantaged emotionally ne gukore na mwana wa mawathe na mwana ucio maybe gukoragwo disoriented physically no kuri kaundu karia kagiragia muciari ucio korwo ni more active financially aki-invest more time kurora mwana ucio kugo tumuheaga priority ndiyo kana ici ni igukonie no nyende uge kaundu tondu we mutongoria njohi ri ni kuri njohi ya mithemba iri turaruana nayo ni kuri illicit njohi illicit ni cicionekanaga traditional njohi njuru cithondeketwo citari bacirire ni kuri second generation na ndo no wega mamenyage ni kuri tiganu wa illicit brews and second generation alcohol second generation they are upcoming modern alcohols very low in price but shina high alcohol content no nacio ni ciraridi to death bara njohi kuma da caguro ngoretwo ngirwana na njohi ndirwanaga na tathika na Guinness na ndirwaga na njohi iri yagirire ndwaga na njohi ino iratuma mwana wa mwanake wathomithirio atuike useless ethiagire kioro
mwaheanire program njega haha mugitaririe mukiuga ati ona mwanake angikuo aikare riera-ini thiku ithatu niagaga gubutha tondu ithondeketwo na dawa ya mochari na ni nyitagira administration muno na ndikoragwo na bara na administration nigetha turisolve uhoro wa njohi no nginya tukorwo tugika in one language na tunanie wendo. We know we had some areas that shirahitito muno Murang'a and the whole of Mount Kenya negetukaga one of our biggest disasters ona ti maundu maya ma economic sabotage kana andu kindu kiria kingiagiririria rucio rwitu tando a Mount Kenya ona tugiukiragia kahua na mashani na jokerie deputy president jokerie deputy president Rigathi wa Gachagua ngatho ni effort ciake njega ona tugiukiragia icio mundu wa Mount Kenya ona no arege kuofa labor tondu ni anyuite njohi ungithie migunda itu mingi tene atuago mashani ne ithui labor yo fago ne ithui no thiku icio no githii kana bariwe nicio ciratu mashani gutu tondu ona kitu na makorogo makineina ne morire njohi-ini bara ya njohi tutiratigana nayo tuguthie na mbere kwaragia kumicambia gukumithia na kuhoyaga kina thirikari ituteithiririe kuninana na njohi icio nigetha tucokie rwi mukaro. Good. Riu tuna ndeka inya tugie horo mwashimi wa ndeka icio inya itego ko interrupt goda wire andu aya hihi he undu itana kuria he undu ureciria he mibango wi nayo andu aya itwa kuria Murang'a ona a Kenya aria marakwirorera ino ni international iroragirwo nginya nja wa bururi uyu kwa ndeka icio inya angikwa undu itakuritio ngenda kwira andu aya icio ne ndakunengera mushimi wa Betty nyinonga wa mbere na niguo bata ni njokerie andu a Murang'a ngatho cia mwanya ni gitio kiu manjikire na wendo ucio makihekura ndimanyitirire ta women rep wa Murang'a County ni ndinyihagia muno na ngakena muno mamenya ni ndirageria my best within the resources iria nini na njokerie ngatho thirikari ya Dr. William Samoei Ruto His Excellency the President ni tondu ni aratuongereire kigina gia atumia tuhote gukinyira atumia itu ndimahoe na gitio turana ni gwaka thoko tunyitanire twake thoko tarau ni ndirari gwa CS Kipchumba Murkomen kumwariria uhoro wa gathoko kiharia kaharati andu acio mendagiria nja ndirahoya Kipchumba Murkomen na rikorwo turwa makira gashedi na tumakire ka modern toilet kando na farafara ti hau fara-ini no kando na farafara ati handu mundu angigaga indo ciake ongoro ni mababayo kwendagia handu ngiga mababai make kuura no thie wihithe hau kwina riwa no wihithe hau koguo ndimahoe na gitio mahe kamweke thina mbere na kumarutira wira na kumanyitirira ndimatwarire mbeca ikundini ndimahe basari na makandastandaga kigina giako ni kinini na ndimacokerie ngatho muno cia mwanya rimwe ni nyonaga atumia akuru kungira ni ta maimatha ni maranjita micemani-ini yao ta ni ndiretitwo ni chairman ane bishop wa APCA ugwitwo Bishop Mburu Menak Bishop makajita tariria atumia a APCA na cheerleader wa wetagwo Nancy no ndetitwo ni APCA mwana wa rugongo kure gutongoragio ni Bishop Gathanga ni nyonaga ngiyukio muno ni kanitha na njira nene na tungatiri na njira nene ndimacokerie ngatho Murang'a ndire ndegweta ndireiro ni kunyiha ona njiga noguo manjiraga betie sawa makanjira hakiri cie sawa na kuria guothe itahotete kuingira mamenyo na Roma ndiakiro na muthenya umwe mahe opportunity ngecokaniriria gathie tondu ndita mutumia muthure ndigithie gwoko gwetheri no nginya ngamatwaragira kanyamu rimwe ni gucererwo ni guthie ni tondu thirikari ndirekereirie mbeca no ciarekererio tugathie tugatindania nao na ngamatwarira kiria kikiao ndimacokirie ngatho ni kuthura ndi mundu munini. It is an inspiration to the young generation na ndirikania youth ya Murang'a kwanza acio makoragwo me Murang'a politics. I also began where they are beginning. I was once a blogger. I could write positive things and negative things. Eventually, I ndeithire kuji package na ndirathurwo Murang'a ndimere matiga kwegoro. They maintain the focus na mathi na mbere na kuruta wira na njirere ya green na haria mundu ari ogoro rugaga mukawa ogoro twarithagia matatu. We be passionate in what we do. Tweke na ngoro imwe na tweke kuma ngoro gitina na Ngai atumbire ngoro cia kumwitigira twika maundu mothe tukage kuringana na asante na nyogera kaundu hari group iyo maheana itio methe meirumi meguthi haraihu ni merirwo nginya no matuika advocacy group ya gutetagira na kuithuragia maundu na wa matara wega muno ni andu no magerera muno no ndiandikaga undu no gutiro ndo hitukaga riu ukiuga uhoro ri kuria kana ndige juria na timurarwira ritwa maitu Murang'a
Niĩ ndirĩ ndĩrarũĩra rĩtwa rĩu na njuge atĩrĩrĩ Mheshimiwa Sabina rĩrĩa arũgamaga rĩ rĩa mbere itaga Honorable Sabina Wanjiru Chege rĩa kerĩ agĩcoya affidavit akiongerera rĩtwa maitũ harĩa ona niĩ nĩ ngoragwo coete affidavit mũciari wakwa njĩtaga Beatrice ndamenyera gwĩtwo Betty ngĩĩta Betty. Normally ona ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga nĩ ũkũigua Njeri agĩtwo maitũ wa county no marĩ rĩtwa maitũ wa county nĩ rĩtwa rĩhũthagĩrwo kũ refer to women elected leaders in a county. Ona wathiĩ Nyĩrĩ ũgũkora Mũkamia rĩtwa maitũ wa county no niĩ nĩ nyendete ona kuga Betty sawa na Mheshimiwa Sabina nĩ endete kuga we na nĩ acoete affidavit rĩtwa maitũ nĩ rĩake rĩtwa maitũ tũtingĩrũanĩra na no ndĩmwĩre ona arĩ huge mũno tondũ no ende gũgatuĩke governor kana rĩtwa kana kĩndũ kĩngĩ Mũrang'a rĩ rĩu athiĩ akĩdropaga that thing ningĩ ndũkanakĩrĩa andũ rĩrenda gũtuĩka governor makĩrigaga maitũ governor no ndĩmũ advice tondũ nĩ mũrata wakwa na ndanaruta wĩra nake rĩtwa maitũ niĩ tirio ngũrũanĩra kĩrĩa ngũrũanĩra nakĩo kana wĩra ũrĩa andũ a Mũrang'a manjĩrire ndĩmarutĩre nĩ ndĩraruta ingĩkorwo ndĩ maitũ na ndĩramarutĩra wĩra ndingĩkena ingĩkorwo ndĩ maitũ na ndĩramabundithia ũhoro wa ikundi kana mbeca ciao nĩ ciracoka treasury maybe ngĩka siasa kana maũndũ mangĩ ndingĩkena kĩrĩa kĩngĩhe satisfaction na kĩrĩa kĩheaga satisfaction nĩ ndateithia andũ a Mũrang'a koguo niĩ rĩtwa tirio ngwenda niĩ ona mangĩnjĩta kairĩtu Kabeti tondũ anake manjĩtaga kina Kabeti na makacugia mũno amwe manjĩtaga my sister arĩa angĩ manjĩtaga niĩ Beti ũnjohere ndikwota gũgwĩta maitũ nyonaga ũrĩa kairĩtu kanini arĩa angĩ manjĩtaga maitũ so provided nĩ ndĩrahingia wendi wa ngoro ciao niĩ ti rĩtwa ngũrũanĩra kwenda kũruta ciĩko. Thengio Mheshimiwa Ngũcia tũgũkinya hau nĩgetha Njoroge agĩthĩnjia ngĩ na hinda na ndagĩtarĩ na nĩ ngwenda tumĩra na karũĩmbo tondũ we wĩ mũini tũrũĩmbo ma wendete tũrũĩmbo na tũmwe tũthecaga ngwenda tumĩra na kamwe njũkĩnjĩre karĩa ũrenda kũina tika nĩ cia Kamaru tũinagwo atĩa ta nyina kamwe Shumbusha ndalitare kaneire tokiganja kenjuma no ici acha ndio kauga Kamaru ngwenda kau tondũ maitũ araire augaga araire ta maitũ ahika karĩa njũga Kamaru nĩ rĩrĩ maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa iguaga watũmbire ciana ciakwa itinohe njĩrĩ ũrĩa watũmbire buto wĩra rũndũkĩire githene mũhiki mũthako githene mũhiki kĩrorerwa nĩ andũ mangĩthi cia wa mũmbi geithia wa mũmbi mũno Mheshimiwa geithia mũno na njokeria andũ a Mathĩra ngatho nĩ gũthurĩra mũthuri na nĩ mũthuri mwega wĩ gĩtĩo na mũruti wĩra na mwĩhokeku na mathiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra kabisa hende mwe mũrũka mũrĩ inyuerĩ tũrĩoka nake haha nĩ mũthuri mwega mũthuri ndiũ kana athuri meragwo nĩ athuri gatha no nĩ mũthuri mwega no anjĩraga mũthenya ndute wĩra wa andũ a Mũrang'a na kĩarute wĩra wa andũ a Mathĩra nĩ tũkũbanga interview geko nĩ Njoroge wa gĩthĩnji ya Mr and Mrs wa Mumbi kutoka Mathĩra Mũrang'a. Asante Ngai mbere nĩ kĩrathimo kĩa Ngai no double portion nĩguo ahesh imwikara nyũmba inyuerĩ muhesh nĩ kwega tũteithanagia wĩra na nĩ kwega rĩrĩ ona akandeithagia na shock absorbers cia siasa akandeithagia ngakorwo ndĩ compost ngĩgerera maũndũ ma siasa akanja ũũ ndĩroguo ndĩragerera Njĩrĩ kana rĩrĩa aragerera kĩũndũ ndĩrahota kũmumĩrĩria I take it positively with a lot of humility and I don't take it for granted. God bless you. Asante. Asante sana. Asante. Paro no aigua ũrĩa auga nĩkĩ kĩratũma ũnjĩte paro mbere yao sorry sorry nĩ yake rĩu nĩ tũĩ nĩ wendete Maya nake akoragwo kwendete rĩu waga kũrũgama nake nũ kũrũgama iciragia kana no hakorwo hehega rĩtwe ta ngoragwo mathainĩ mũru nyiciera we project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka